kuongerera rwimbo rweru thiini witu muthamaki mwega nikio turakwambararia tugikwenyihagiria muno kigongona kia matuini tugikwiraga ni wega ni ihinda riri ria muthenya wa umuthi watukinyiriria mihomo ya muoyo tondu nduri urarikia na ithue mwathani utuonithia kwina wira munene muno wagirire kurutira maroho maitu ona ithue baba kuri ona uria twihokeire tukurutire muthamaki mwega tukambararia moko maitu na kuri we tukihera mehia maitu ona tukahera mehia ma kanitha ona mehia ma ndungata ciaku tukaiga Ngai tuiguire tha kigongona kia matuini uturekere baba witu no tutherie no twamure muthinjiri mwega ukiamura mere no itu no gitutheria kigongona ogocini wa ritwa riaku ukitheria ndungata ciaku no kimamura ogocini wa ritwa riaku ugitheria kigongona giaku no gikiamura ogocini wa ritwa riaku o haria we thureire Ngai ukiuga hau niho ricemanagia na andu aku na kiria orokagia o rucini Ngai ni kiagiriru mwathani ni tondu ni utumaga o mundu agie na kindu gia kumuguna nikio turakwambararia muno twi mbere-ini yaku muthamaki wa thayu tondu ithue tutioi kiria uhaririirie muthenya wa umuthi ni tondu wa wira waku muthamaki uri tha no we niwe uwi kiria Ngai uhaririirie ni undu wa andu aku o mundu na ibataro riria ari nario mbere-ini yaku o ithuothe hamwe muthamaki wa thayu tondu matanya mothe makoragwo kuri we tugaguthathaia tugigucokagiria ngatho tugikwenyihagiria muno tukiugaga ni wagiriire muno mwathani wagiriire kwambarario na ni wagiriire kwinyihirio wagiriire gugocwo na ni wagiriire gutio gutire na Ngai ungi tawe we ni uria mutheru muno Ngai wa Israeli uria twitanagia nake kigongona kia matuini kuma riria twambaniriirie karugendo nawe ni tukuonete we wa mwena witu ni tondu ndurekete tukue ni ng'aragu mwathani ona ndurekete tuthi tukihoyangaga na njira kigongona kia ma tondu ndungata yaku Daudi ni aigaga ati kuma riria ari munini na riria ari mukuru ndari ona muhoi Ngai kana mbeu yake githie kihoyangaga irio tugatia ritwa riaku ni tondu na mugate wa kiroho mwathani nduri wareka tunyihanyihirwo kigongona kia riri tugagucokeria ngatho ni honi yaku mwathani o iria ri thiini wa maandiko muthamaki wa thayu o honi iria ya kirumo honagia andu aku nayo Ngai twagutia muno muthamaki uri tha tondu twahana ta tukuhwererekera Ngai ugoka baba mugate waku ugatucokia muoyo mwathani tugathi na mbere Ngai ithe witu na gugwitikia na gukwenda mwathani twakwambararia muno kigongona kia mana kia riri ni tondu wekira wendo uyu thiini witu muthamaki wa thayu na wendo ucio noguo tumaga mundu aigue kwenda gwathika baba atekuringiririo kigongona kia riri nikio turakwambararia rucini ruru rwa umuthi tugiguthathayagia muno tukiuga gutire na Ngai ungi tawe tukiuga gutire na hinya ungi ta waku muthamaki mwega o undu umwe noguo baba tugagucokeria ngatho muriithi mwega tondu ona mai ma kunyua nduri wareka matunyihire muthamaki mwega riria twahana ta twatururirwo ni njira ni ututhuraga githima baba ugacoka ugatuhingura maitho tukona haria wenjete mwathani tukenyuira tukenyotokera muthamaki wa thayu ambarara muno reke tunyihe kigongona kia ma tondu kunyotoka ti kawaida muthamaki wa thayu ona kurekereria mai maria maimite giti-ini gia uthamaki ti kawaida Ngai na magatwagirira Ngai ithe witu wa matuini tukaumburaga uhoro wonene waku mwathani nikio twakwenyihiria muno rucini rwa umuthi nikio twagucokeria ngatho muno rucini rwa umuthi nikio twaguthathaia muno rucini rwa umuthi tondu gutire na Ngai ungi tawe gutire na hinya ungi ta waku ona gutire na uhoti ungi ta waku haria tutwarite na haria tukinyitie muthamaki wa thayu tukuga toria Paulo augaga thiini wa Roma 8 ati tutingihoka kwa muthamaki wa thayu tondu haria tumite ni haraihu ha gucoka na thutha haria tutigitie niho hanini muthamaki wa thayu thie na mbere baba ugituongagirira wihoko hariwe mwathani thie na mbere ugituongagirira hinya waku muthamaki mwega thie na mbere baba ugituonagia tha ciaku muthamaki mwega naguo taro uria ungienda ututare baba ni twihaririirie gutarwo niwe Ngai ithe witu wa matuini na gwika o kwenda gwaku tuiguire tha tondu twi ndungata ciaku muthamaki mwega tuiguire tha tondu twi andu anja na twi andu arume muthamaki wa thayu
turi anake na turi airetu na ciana cia tuhe na tuiretu tugitanyaga na matanya manene baba witũ Jehova Ngai o tukiuragia kana nĩ hĩndĩ ũroka gũtũnyamarũra Mwathani twakwenyihiria muno nĩ tondũ wendo nyihanyihagĩrwo Ngai nĩ ũndũ ona ũrĩkũ kĩgongona kĩa matu-inĩ thengio nĩ tondũ ũrĩa ũthiaga ũkĩhonagia meciria maitũ kũrĩa magurara na kũrĩa matihio kĩgongona ũthiaga ũkĩmahonagia baba nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ũmahonagia nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai ithe witũ ndũrekaga tũikare o hau mũthamaki wa thayũ nĩ ũtũmaga tũkũre na tũthiĩ na mbere kĩgongona icio no ngatho cia gũgũcokeria mũthĩnjĩri mwega twakwambararia mũno na twagũtĩĩa na twakwĩnyihĩria twaiga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe baba witũ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo ona mathugunda mangĩthugundwo ũru ma wĩra waku Ngai nĩ ũkaga na ũkaguũria na ũkaria kĩgongona kĩa ma na ũkendithia arĩa wĩamũrĩire na ũgatheria mũthamaki thengio nĩ tondũ ndũrekaga mahotekere njĩra-inĩ wĩ mwagĩrĩru mũno na wĩ mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thayũ tũtangĩkirĩka gũkwĩra wĩ mũtheru tũtingĩkirĩka gũkwĩra wĩ mũthingu tũtingĩkirĩka gũkwĩra nĩ ũrĩ hinya tũtingĩkirĩka gũkwĩra nĩ ũrĩ ũhoti tũtingĩkirĩka gũkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene tũtingĩkirĩka kuga we nĩwe Ngai witũ tũtingĩconoka gwĩtanio nawe mũthĩnjĩri mwega tondũ nĩ tuonete wĩra ũrĩa ũtũrutagĩra Mwathani ambarara mũno reke tũnyihe Mwathani reke twagwo ho mũthamaki wa thayũ reke mahinya maitũ magwo ho mũthamaki reke maũtungata maitũ magwo ho Mwathani we wonekane kĩgongona kĩa riri naguo tungata waku wonekane mũthĩnjĩri mwega rutũrũra mwĩtĩo wothe ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ aku ũrĩa ũgiragia mũndũ anyitanĩre nawe nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani tũgĩkũhoya Ngai witũ we ũrĩ mũrĩithi mwega mũrĩithi wa thayũ kĩgongona kĩa ma na kĩa riri we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na tha tũgĩkwĩraga nĩ wega mũthamaki mwega ĩtĩkĩra baba kweheria kĩrĩa gĩothe thĩinĩ witũ kĩagaga ngwatanĩro nawe mũthamaki nĩgetha rĩrĩa watwamũra na watũtheria baba tũkaiganĩra harĩa ũrĩ mũthĩnjĩri mwega twagweta kiugo mbere-inĩ yaku kĩgongona ũgacokia na ũgakĩhingia Mwathani twakũrĩrĩra Ngai ũgatũigua na ũgatũhingĩria Mwathani twakwambararia mũno kĩgongona kĩa ma na kĩa riri nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene tũkĩneanĩte mothe na kũrĩ we mũthĩnjĩri mwega tondũ we nowe ũĩ mĩcayo ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aku we nowe ũĩ ihinda rĩrĩ mũthamaki wa thayũ ũrĩa rĩhana na ũrĩa rĩtariĩ kĩgongona no nĩ twenyihia na kũrĩ we mũthamaki wa thayũ wĩtĩkĩre tũiganĩre rungu rwa magũrũ maku Mwathani o ũrĩa ũrĩtwatha noguo tũrĩka Ngai nĩ twakwambararia mũno na nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakũgoca mũno na nĩ twakwĩnyihĩria mũno tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ baba ũtũheire muoyo nĩgetha tũtware kũrĩa ũkwenda mũthamaki we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe twakwambararia mũthamaki wa thayũ tũkĩmenya nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkwambararia na ndangĩhota nĩ tondũ wa gũthinĩkĩrĩrio na gũtindĩkĩrĩrio nĩ maũndũ na iũndũ we wĩ Ngai hĩndĩ ciothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩrĩa wenda kũnyamarũra mũndũ mũthĩnjĩri mũnene ndũhoyaga rũtha kwĩ mũndũ kĩgongona we wĩkaga ũrĩa wonaga wagĩrĩire nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega twaiga wĩ Ngai gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe we nĩwe ũrĩa Ngai ũtũraga tene na tene we ũtũragia muoyo kũrĩa wenda mũthamaki na noguo werire ndungata yaku Musa Mwathani atĩ ũcayaga kũrĩa ũkwenda mũthĩnjĩri mwega ona kũrathima ũrathimaga kũrĩa ũkwenda nĩkĩo twakwambararia mũno kĩgongona na twaiga nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe twaiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe twaiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe mũthenya ũyũ nĩ wakinya ũngĩ kĩgongona kĩa ma tũtirĩ twawona kĩgongona kĩa matu-inĩ na kwĩna ũtungata mĩthemba na mĩthemba mũthĩnjĩri thĩinĩ wa nyũmba yaku mũrĩithi mwega twĩneanĩte na kũrĩ we tũgĩkwĩnyihagĩria mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũratwarĩirie na mũgambo ira Mwathani naguo mũthĩ Jehova Ngai nĩ tũrenda roho wa wathĩki wa gwathĩkĩra mũgambo waku Mwathani twakwambararia mũno tondũ nĩ tũĩ atĩ ũtungata ũcio no ũkũrekereria kwenda-inĩ gwaku
iguru ria ndungata yaku Bishop John Githire nikio twakwenyihiria muno Mwathani tugiguthathayagia ni tondu wi mutheru tugikwenyihagiria ni tondu wi Ngai tutingihota gutira maitho maito na iguru tukurore Ngai ni uria wi mutheru Mwathani we ndwenda giko muthinjiri mwega nikio tukuriragira rucini witikire gutheria maroho maitu witikire gutheria ngoro citu witikire gutheria miri itu witikire gutheria mikire itu ya maundu tuthererie Ngai the witu wa matu-ini kindu giothe Baba kirio twihokeire ni twaguthaitha muthinjiri mwega nigetha Ngai wa Ngai ciothe tugutungate hamwe na indo citu tugutungate hamwe na kiria giothe utuhete hamwe na andu aitu muthinjiri mwega we ni uyu kwirutira wira muthamaki wa thayo na nikio waragia na ndungata ciaku muthamaki ukimeraga Baba mere andu aku metherie rucini rwa umuthi ni twakwenyihiria twetereire kuma na kuri we muthamaki iguru riro twitikira rucini rwa umuthi iguru riro tuthamakira rucini rwa umuthi iguru riro tuthinjira rucini rwa umuthi iguru riro tuena iguru rucini rwa umuthi iguru riro tuaya haraya na iguru rucini rwa umuthi tukuigue na njira ya mwanya na ya magegania nawe witikira mathaithana muthinjiri mari oguthaithwo ni ndungata ciaku rucini ruru rwa umuthi twakwenyihiria muno na twakuhoya Baba witu witikire gukorwo hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe tugithie na mbere na mathaithana we niwe Ngai witu thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Mũriũ na Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. tugikwira tiganiwe Baba tutigikinyite haha turi Ngai witu tikwagira twagirire maitho-ini maku ndi ni tha ciaku cia mwana ria handika bura ngehera mehia makwa rucini ikwira tekera Baba we ni wole kana nihititie na gwiciria na gutarania Baba ndekera niguo hote kundungata Baba ndekera Ngai witu ninjikite maundu matagirire Baba ndekera njiguira tha Baba ndi mwana waku ndikigongona-ini giaku Ngai witu ndigakorwo Baba njukite kigongona-ini giaku na nyumaite kindu Ngai witu ngikwira Baba ndaguthaitha ndekera Ngai tu rucini ruru Ngai witu ngigwita ni undu wa ndungata ici ciaku Baba ngikwirwo cirekere Ngai witu nicieciritie tukaria Ngai Baba turekere Ngai witu ni tondu we ni urekanagira Baba tuiguire tha Baba twi ciana ciaku Baba tuiguire tha Baba tuiguire tha rucini ruru Ngai witu ni aingi mekwendete guka Ngai Baba na matina hota Ngai witu ithi tukwagire twagirire maitho-ini maku ni tha ciaku cia mwanya tuiguire tha Baba twi kigongona-ini giaku Baba turirikane Ngai witu turathime Baba ni tondu twi kigongona-ini giaku Ngai witu ndukarore mawathe maitu Ngai Baba turekere Ngai witu ni tondu wi hinya Ngai witu ngigwita Baba ni undu wa kanitha uyu Ngai witu kwina athuri kwina atumia kwina anake kwina ciana nini Ngai witu turekere Baba ni tondu wi hinya na no wagirire rekera athuri Baba ni mekite mahitia Ngai witu rekera atumia ni mekite mahitia Baba anake airitu Baba marekere Ngai witu ona ciana nini niguo Baba wone handu ha guikara Ngai witu turekere Ngai witu twina ndungata yaku Bishop John Githire Baba onake murekere Baba no ahutie kindu gitagirire Ngai tu murekere Baba no muhithe na thakame yaku Baba ndamwitiria hinya umanite iguru Baba kuri we Ngai tu mwire wake ndawitiria thayo Baba ndamwitiria hinya umanite na kuri we Baba mwikire hinya muongerere hinya Baba ni tondu ngondu iria ciothe muhete Baba gutire ngondu aria tigana thutha Ngai witu ndari acingiria kiugo Baba agakorwo atigitio na imwe thutha Ngai witu ni undu wa uo Ngai Baba murekere Baba mahitia make Ngai witu tukihoya twi ndungata ciaku tugikwira murekere Ngai witu ni tondu wi hinya na no wagirire ngikuhoya ni undu wa mapasta mothe Ngai witu mambiririo ni Pastor Lucy Njoki Baba marekere Baba ni tondu wi hinya na no wagirire nimekite maundu matagirire magakuhiteria Ngai magakucuka magagwika maundu manene Ngai witu indi ndakuhoya rucini ruru marekere Ngai witu marekere Baba ni tondu we ni worekanagira Ngai witu niguo mahote guthie thabari matingithie makuanitie Baba matingithie makuanitie mirigo miingi Ngai witu indi Baba ni tumorotaga no Baba marekere Ngai witu
maiguire tha baba nĩ tondũ nĩ ndungata ciaku Ngai witũ we nĩ ũmahete mũrigo Ngai witũ tukiririkana Pastor Njoki Ngai witũ ena rũru rũnene onake Ngai witũ mũrekere nĩ tũmũtwaragĩra maũndũ maritũ Ngai witũ mũrekere no mũhe wendo Ngai baba ũcio naguo Ngai witũ muongerere wendo na wendo Ngai witũ umanĩte na kũrĩ we Ngai witũ reke ndakanaikĩrio mĩguĩ nĩ mũndũ angĩgaikĩrio baba mũgitagĩre Ngai witũ makinya make matikanakinye handũ hatagĩrĩire mũgitagĩre handũ hothe arĩthiaga baba tũrekere baba nĩ tondũ wĩ hinya na nĩwagĩrĩire bũrũri witũ nĩ tũitĩte thakame baba tukaita thakame baba no gukinyanga turakinyanga baba we iguru ratuona tuhana atia baba bũrũri witũ baba nĩ ũtembũkĩte baba o ta nguo thiru baba tũgĩtwara kwĩ bundi ĩkĩro iraka nĩ tũrigĩtwo nĩ kũmĩkĩra iraka baba no twĩkĩrĩire baba tũiguĩre tha baba tũiguĩre tha baba kĩndũ gĩothe tũrakinyanga baba kĩna thakame baba nĩ ciana iria tũrutĩte na tũciarĩte na nda citũ baba tũiguĩre tha baba tũiguĩre tha baba ndũgatũrekererie baba tũiguĩre tha baba tũiguĩre tha baba rũcinĩ wa mũthĩ Ngai witũ twĩ mathaa maya baba ndũgatũrekererie Ngai witũ nĩ tũkinyangĩte thakame nĩ tũnogetio baba nĩ gũkinyanga thakame oi Ngai baba wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku ũrona tũhana atĩa tũiguĩre tha baba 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 ndũgatũtige werũ-inĩ baba tondũ watũtiga nĩ twathira baba ndũgatũtige werũ-inĩ baba tondũ watũtiga nĩ twathira baba tũiguĩre tha baba ndagwĩta ihinda rĩrĩ ngĩkwĩra ũrĩa wothe kũingĩra ngĩti-inĩ ĩrĩa Ngai witũ ũrĩa ũgũkorwo akuanĩtie mĩrigo tũkuĩre baba nĩ tũkuĩte ihinda iritũ baba nĩ tũkuĩte mathaa maingĩ baba no tũkuĩre baba ũrĩa ũkũingĩra gĩthĩnio nĩ mwĩrĩ mũhonie baba nĩ tondũ baba ugĩte Ngai baba ũrĩa ũgakwĩhoka ndũgamũtiga baba ndũgatũtige werũ-inĩ Ngai kwĩnao mareharĩria gũka baba mayũhayũhie baba nĩ tondũ wĩ hinya na nĩwagĩrĩire nĩ wĩkĩte manene baba nĩ tondũ nĩ tũkũĩ Ngai baba nĩ tũrenda gũkũmenya makĩria baba kwanja ndĩkabura baba nĩ ndenda gũkũmenya makĩria Ngai witũ nĩ tondũ baba ndigakorwo nyumaga rũgendo rũu ruothe baba na ngaga muoyo Ngai witũ baba no ngarigwo nĩ atĩa ngakorwo ngĩka Ngai witũ nĩ tondũ baba nĩ ũndutĩte kũndũ itangĩhota kwĩruta baba ona arĩa angĩ baba noguo mekeire Ngai witũ ĩndĩ baba tũiguĩre tha baba twĩ ciana ciaku tũiguĩre tha baba kũngĩgakorwo kwĩ mũndũ ũgakorwo atũmĩtwo baba atagĩrĩire baba tũroragĩre tondũ we nowe ũngĩhota gũtũrorera baba ndetia maitho ma kĩroho kuma na kũrĩ we baba ndetia hinya waku baba kuma na kũrĩ we ndetĩria aciari Ngai baba athuri na atumia maitho ma kĩroho baba kũrĩ guothe tũrĩthiaga baba tũheage maitho ma kĩroho nĩ tondũ wĩ hinya na nĩwagĩrĩire nĩ tondũ tũngĩikara kũrĩ we baba gũtirĩ hĩndĩ tũgathĩnĩka baba nĩ tondũ baba nĩ ũtwĩraga ringai na nĩ ũgũtũhingũrĩra baba nĩ ũtwĩraga rehe iciana kũrĩ iwe Ngai witũ baba nĩkĩo nĩ tũkĩte kũrĩ we tũgũkwĩra tũrekere Ngai witũ tũrekere baba nĩ tũkũhĩtĩirie baba tũrekere baba nĩ tũkũhĩtĩirie baba no njũragano bũrũri witũ no njũragano bũrũri witũ oi tũiguĩre tha Ngai tũiguĩre tha baba tũiguĩre tha Ngai tũiguĩre tha baba tũiguĩre tha Ngai nĩ tondũ wĩ hinya na nĩwagĩrĩire nĩ tondũ baba twĩraga tũngĩgagwĩta ndũgatũtige baba twĩ werũ-inĩ Ngai witũ ndũgatũtige baba twĩ werũ-inĩ Ngai witũ tũiguĩre tha baba twĩ ciana ciaku tũrekere baba nĩ tũkũhĩtĩirie Ngai witũ tũtithiĩte na njĩra iria ciagĩrĩire baba tũrekere nĩ tondũ wĩ hinya na nĩwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ nĩ ndĩragwĩta ngĩkwĩra tũririkane baba na njĩra ya mwanya kĩrĩa gĩothe mũndũ egũkorwo akĩgĩra baba mũnengere Ngai witũ ũrĩa andũ mekũingĩra baba kĩhingo-inĩ gĩkĩ matikainũke guo Ngai witũ reke mainũke maugĩte nĩ makuonete baba nĩ tondũ gĩthima-inĩ gĩkĩ baba gwĩkuo Ngai baba arĩa makahoria mwaki gĩthima-inĩ gĩkĩ we nĩ ũrĩndiraga nao Ngai witũ ũrĩa ũkaunjuga maĩ Ngai baba gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩ ũkandira nake Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩwagĩrĩire ririkana twĩna ciana nini Ngai baba kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ ririkana kwĩna anake na airĩtu baba maririkane Ngai witũ ciana citũ itikũra nĩ cigũka kũrĩ we baba anake aitũ airĩtu aitũ matikũra Ngai witũ athuri atumia matikũra baba tũrahenio na irio cia nda baba nĩ twarega Ngai witũ nĩ ndarega ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ngiuga tũtikũhenio na irio cia nda Ngai witũ nĩ ndarega baba tũtikũhenio na irio cia nda Ngai witũ tũririkane
maririkane baba ririkana yuthi ito baba ndakahenio na rwega rwa Ngai witũ maririkane matikahenio na ũtonga mũnene Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire wĩ mũnene na wĩ mũigua tha baba ndũgatũtige rũcinĩ rũrũ Ngai witũ tũgĩkwĩra tũrekere Ngai tũrekere Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai tũrekere wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku baba twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũrekere baba tũiguĩre tha baba tũiguĩre tha baba ndũkarore wathe witũ ĩndĩ baba tũrekere Ngai witũ tũiguĩre tha baba twĩ ciana ciaku nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire tũiguĩre tha baba nĩ tũgũtigĩte baba tũgathiĩ gwĩcarĩria ngai cia mĩhianano wũi Ngai nĩwe watũmbire nĩwe watwĩkire maũndũ mothe Ngai witũ ĩndĩ tũgũtigĩte tũgathiĩ gũcaria ngai cia mĩhianano Ngai tũiguĩre tha baba wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku tũiguĩre tha baba wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku tũiguĩre tha baba wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku tũrekere nĩ tondũ we nĩ worekanagĩra na baba weka ũguo no tũkwambarĩra na tũkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen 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 mwe na macio mũthamaki mwega nĩ tũgũgũcokeria ngatho kuona nĩ ũrahũrire mũthamaki mwega Jehova watũreka tuone gũgĩthererũka Ngai wa ngai ciothe gũkũ nĩ guoko gwaku mwathani amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgociriri na igweta na gĩtĩo niwe nĩ tũngĩhotekete Jehova amũkĩra ngumo ciothe na ũgoci nĩ ciaku mũthamaki mwega twahera mehia na mawaganu mothe mwathani twahoya gũtherio nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtherie Ngai wa ngai ciothe marĩa mothe tũracukĩrwo nĩ Saitani baba ndagaga ũndũ egũcukanĩra mũthamaki mwega no nĩ twahera twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova tũtherie mwathani tũtherie Ngai nigetha magongona mothe tũgũkũrutĩra mwathani matuĩke magwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai wĩ Ngai mwega wĩ Ngai kĩhoti gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twatheria ona kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo maroho mothe mathamakaga itũra rĩrĩ Jehova nĩmo twanyita mĩgwate rĩu na ndagĩka ĩno twamathĩrĩrio irima rĩa nduma rĩtarĩ gĩturi gũtirĩ Ngai ũhana tawe mũthamaki mwega twahoya roho waku mũtheru baba atawale kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai tawala roho wa Bwana tawala baba tamaraki mahali hapa nĩ tondũ wĩna hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai twakwambararia twĩ mũhĩrĩga wa Sara ona mũhĩrĩga wa Ibrahimu mũthamaki mwega ũrotuĩka wa gũtwĩtĩka rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ tũkire kũmathia ũthiũ waku Ngai tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũmathia ũthiũ waku baba biacara ciothe gũtirĩ tiga kũmathia ũthiũ waku mwathani twakwambararia na tũiga wĩ Ebeneza hau tũkinyĩte nĩ guoko gwaku Ngai nĩ tũrakwambararia mũthamaki mwega thĩinĩ wa bũrũri witũ mwathani ona makanitha mahũrwo Jehova Jire ithuĩ tũkũrũgama na kiugo gĩaku Ngai nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama mũthamaki mwega we twĩciragia meciria mega na ti magũtwĩka ũru nĩwe tũgũtũra tũrũmĩrĩire baba magongona mothe marutĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ matagĩrĩire twĩamũranĩtie namo mothe mũthamaki mwega Jehova tũkenyitithania na igongona rĩa Kalvari rĩa mwathani Jesu Kristo ahũrirwo nĩgetha tũhonage nĩgetha tuohoragwo baba nĩgetha tũhonokagio Ngai na rĩu nĩ wĩkĩte ũguo mũthamaki mwega igongona rĩrĩ nĩrĩo rĩa twarũgamia baba rĩtwaragĩrĩrie Jehova nĩ tondũ nĩ igongona rĩ ruo rĩa mwana waku wa mũmwe ũkĩmũtũma thĩ nĩgetha tũhonoke baba na tũkagĩa na muoyo mwathani twakũhoya tu baba ndũkanareke twage muoyo-inĩ mwathani ndũkanareke twage ibuku-inĩ rĩa muoyo Jehova merirĩria maitũ nĩ tũgatonya mwathani kĩhurũko gĩtathiraga mũthamaki mwega Jehova na tondũ nomo merirĩria maku mwathani nduombire andũ makora Jehova wamombire magatũra muoyo-inĩ tũteithie kũhĩga mũthamaki mwega tũteithie kũmenya ũguo mũthamaki ũrĩ tha tũteithie mũthamaki mwega tũtingĩhota tũtarĩ nawe twakwambararia mũno na twagũtũgĩria tũkĩhoera ciana citũ mbeũ nini mũthamaki ciana cianake na cia airĩtu
Ngai wa ngai ciothe nĩ kũrĩ na mĩtego ĩrĩ kuo Mwathani nĩgetha mahukio mũthamaki mathire. Nĩ twategũra mĩtego ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩtego ya mbeca nĩ twamĩtegũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twatunyana ciana citũ Ngai, twatunyana anake a Mwathani, twatunyana airĩtu a mũthamaki mwega, twamahorithia rĩu na ndagĩka ĩno Baba, arĩa mohetwo na bangi na ndawa cia kũrebia, arĩa mohetwo na kumbero na shisha Mwathani, arĩa mohetwo na thigara na mĩraa Mwathani. Nĩ hekarũ yaku, mwĩrĩ waku nĩ hekarũ yaku Mwathani. Mateithie kũmenya ũguo Jehova Jireh. Nĩ twamohorithia na twametia kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, twetia na kĩana airĩtu a Mwathani. Ũromahonokia Jehova Jireh, ũromahonokia Ngai wa ngai ciothe kũrĩa marĩ maroigua mũgambo waku Ngai, na nĩgetha matuĩke a kwĩrirĩria ndeto ĩno Jehova, nĩ tondũ nĩ ndeto njega na ya kwĩhokeka Mwathani. Ngai wa ngai ciothe ririkana bũrũri witũ Mwathani. Thakame innocent nĩ itĩkĩte Mwathani, no mũnungo mũũru ũragũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Twahera mehia na mahĩtia maya mothe Ngai, nĩ twahera Jehova Jireh. Tũrekere Ngai wa ngai ciothe, tũrekere bũrũri witũ Mwathani. Rekera Mwathani athuri na atumia, rekera anake na airĩtu Jehova, nĩ tondũ nĩ twĩhĩtie Ngai. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Tũrekere mũthamaki mwega Baba, thambia bũrũri witũ Ngai, thambia bũrũri witũ Jehova, thambia bũrũri witũ Ngai wa ngai ciothe, thambia tongoria bũrũri ũyũ Mwathani. Reke mamenye nĩwe ũmaigĩte muoyo Jehova, manyihe na magwĩtigĩre Ngai wa ngai ciothe. Mathambie mũthamaki mwega, twamaikĩria kũinaina rĩu na ndagĩka ĩno Baba, nĩgetha magwĩtigĩre Jehova, magũcokerere mũthamaki mwega. Gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya Jehova. We nĩwe wagarũrire Saũlũ agĩtuĩka Paũlũ, ona rĩu ningĩ kĩruru gĩake gĩgĩtuĩka gĩa kũhonanagia. Ona ekĩte marĩa ekĩte ahera Mwathani nĩ wamũrekeire. Ona aya Ngai wa ngai ciothe twahera mehia mao, twahera mehia mao Jehova Jireh, twahera mehia mao Ngai. Mamenyithie nĩwe ũmatũragia muoyo Baba, mamenyithie nĩwe moko-inĩ mao Mwathani, atĩ Mwathani ũngiuga matikũrara Jehova rĩ, matingĩrara Mwathani. Ũngiuga matikũnina second, matingĩmĩnina Mwathani. Reke makũmenye na magwĩtigĩre, nĩgetha Mwathani nawe ũthamakage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wao Jehova Jireh. Ririkana atumia arĩa othe matahonokete, ona athuri arĩa matahonokete Ngai. Twametio ũthamaki-inĩ ũyũ Jehova nĩ tondũ wĩra nĩ mũingĩ, aruti wĩra nĩo manyihĩte Baba. Twametio ũthamaki-inĩ ũyũ Jehova, marehe na gwaku Ngai, magucĩrĩrie Jehova, magucĩrĩrie Ngai wa ngai ciothe, na nĩgetha mũthamaki moke tũtungate hamwe Mwathani. Na arĩa mahonokete Jehova, matũrie gwaku Ngai, matũrie gwaku mũthamaki mwega. Reke mamenye ti tũhũ gũkorwo nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ ũrĩhaga na marĩhi mega Mwathani ma muoyo wa tene na tene. Ugaga gũkũ thĩ nĩ maita igana rĩmwe, na gwaku muoyo-inĩ wa tene na tene Baba. Magucĩrĩrie mũthamaki mwega na ũndũ wa kũrathima arĩa Mwathani Baba me nyũmba-inĩ ciaku Mwathani. Reke tũtige kũũrio kaĩ Ngai witũ atũraga kũ Baba, atĩ tũtige kũũrio ũguo mũthamaki mwega. Rathima andũ aku Jehova Jireh, mehererie ngombo Mwathani, mehererie mathirĩ mũthamaki mwega, mehererie thoni mũthamaki ũrĩ tha, mehererie kĩmeno na kĩnyararo Ngai. Teithia andũ aku Ngai, na nĩgetha mũthamaki mwega ũgucĩrĩrie aingĩ Mwathani. Teithia andũ aku Jehova, reke tũgethe mũgũnda-inĩ waku Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ matunda gũtarĩ. Reke tũgethe mũgũnda-inĩ waku Baba. Twĩrathimĩre Jehova Jireh, twĩrathimĩre Mwathani mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩkĩrĩ ũharĩrĩirie Ngai, we nowe ũĩkĩrĩ ũharĩrĩirie Baba. Twakĩamũkĩra na ngatho Mwathani. Watũkũma nĩ tũgũkũmĩka Jehova, watũrathima nĩ tũkũrathimĩka Ngai. Ngai wa ngai ciothe watũtũma no tũgũthiĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ tũgwathĩka Baba, nĩ tũgwathĩka Jehova, nĩ tũgwathĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani.
twakwambararia na twagutia muthamaki mwega twakwihokera miturire itu Jehova tugikuhoya mwathani weherie mirimu yothe mwathani iyo yehetwo ni mucukani mirimu ya dementia na cancer mwathani na depression mwathani Ngai wa Ngai ciothe mieherie Baba diabetes mwathani arthritis mwathani eheria muthamaki mwega he andu aku gikeno muthamaki mwega Baba he andu aku gikeno Jehova Jire twakwambararia na twagutia mwathani ni tondu wa ndungata na ngombo cia wira waku mwathani ni uturathimite na Bishop John Githire mwathani twamuneana moko-ini maku Jehova Jire ukimutheria Ngai wa Ngai ciothe Baba mutherie muthamaki mwega Jehova ni tondu onake no mundu mwathani mutherie na nigetha Ngai wa Ngai ciothe agithinja muthamaki mwega witikire igongona riu muthamaki mwega witikire igongona riu Jehova Jire ni thengio ni tondu wa gutuhe ndungata ya magegania muthathime no turio muhithite haria tangioneka ni thu ririkana na ndungata icinge mwathani batongoretio ni Pastor Lucy Njoki mwathani Ngai waria mari muoyo ni tondu wa wathiki wao Jehova Jire maririkane Ngai wa Ngai ciothe ndugetekere manyororio Ngai ndugetekere manyororio matura-ini ndugetekere manyororio mwathani mataoni-ini reke mwathani umoe na iguru kindayaya mwathani miturire yao mioe na iguru Ngai ni tunogetio ni muthiururuko Ngai marathime Jehova Jire tondu watwirire indo iria ciothe njega ni citu Ngai marathime na kiria mundu arabatara ni tondu ni makumenyithitie Jehova rathima mwathani ndungata ciaku no maturie wega-ini waku ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti atumia kigongona giki mwathani na athuri na anake na iretu ciana cia tuhe na cia tuiretu na ciana cia ngenge ona omekire maundu matha ni tondu ni waritie muthamaki mwega Jehova ni ureka undu mweru na gutire mundu utekuona ni urakunura maundu meru mwathani ni tugwetereire na tugakwihoka na tutithanganeirie ati ni ureka undu mweru Jehova twakiharagania mibango yothe ya daimono magongona mothe marutetwo gugikia Baba nigetha mathukia muthamaki wira waku Jehova twamaharagania na mwaki wa roho mutheru twamaharagania na mwaki wa roho mutheru gutire muti wa mbara no muharireirio wa gukirira kigongona giki kana andu aku Jehova ukugacira wira-ini waguo tamaraki Baba tawara Jehova Jire tawara Mungu wa majeshi tawara Mungu wa majeshi netugwetereire mwathani ututhamakire Ngai tuthamakire Jehova tuthamakire mwathani na tugicoka kuma mwathani kigongona-ini giki tukiinuka tuinuke na rwimbo rwa ugoci waku Ngai ni wega Ngai ni tondu ni watuigua na ni wega-ini no tugini waku Ngai twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Baba mwega twi mbere yaku o ringi ndunogaga ni gwitwo ni ithui maandiko maku maratwira tukwirage kaingi ma na maandiko maku makoiga utwandikite guoko-ini gwaku maandiko maku maroiga haria ri kana atatu mari wiho Baba wi handu haha Ngai gitutherie ithe witu wa matu-ini tutherie hakiri citu tutherie mere itu tuthererie kigongona tuthererie athuri na atumia turenda tu kuigua mugambo waku tondu Jesu kuria wathiaga ugikaga wega ni twambararia ritwa riaku Ngai na twoiga uri munene Ngai uri mutugi Ngai uri we hinya munene Ngai ni watukinyetie haha ni tha ciaku tu kuma twenda-ini cia maito witu niwe uturerete niwe utugithitirite ni tha ciaku tu itukinyetie haha ngumo na uocine ciaku muthenya uyu wa umuthi tunua twitu tuyoire rugoco ni tondu tu ni utwendete ni tondu ni utwaranaga na ithue ni tondu ni utunyitite guoko tutionete ugitutiga Ngai
kuhitukira miaki-inĩ ĩrĩa twanahĩtũkĩra ũkoretwo wĩ mwena witũ. Ngumo na woci nĩ ciaku Baba, twoiga tu nĩ wagĩrĩire Ngai, wĩ mũnene Ngai. Twainamĩrĩria mathiũ maitũ na twainamũka twoiga wĩ mũnene na wĩ hinya Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩ hinya tawe, gũtirĩ ũhonagia tawe, gũtirĩ wambararagia tawe, gũtirĩ ũtuganaga tawe, gũtirĩ ũtongagia tawe, gũtirĩ ũmenyagĩrĩra tawe, gũtirĩ wendanaga tawe. Wendo waku nĩ mũnene Ngai, tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, makĩria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tũkuonete Mwathani ũrĩ Ngai rũcinĩ, ũrĩ Ngai ũtukũ, ũrĩ Ngai kwĩ mweri, ũrĩ Ngai kwĩ riũa, wĩ Ngai kwĩ nduma nene, wĩ Ngai kwĩna ũtheri mũnene, wĩ Ngai mũnene. Tũnua twitũ tu tũroiga wĩ mũnene, ngoro citũ tu, mĩĩrĩ itũ tu na meciria maitũ tũroiga wĩ mũnene Ngai, wĩ mũigua-tha Ngai, wĩ mũtugi Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ ũtũmenyereire Baba, ũkamenyerera kĩgongona gĩkĩ, araika aku me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thengio nĩ andũ arĩa manahonera kĩgongona gĩkĩ, thengio nĩ ũndũ wa andũ arĩa manatongera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thengio nĩ ũndũ wa andũ arĩa manahingũkĩra maitho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thengio Ngai nĩ arĩa manahingũka matũ. Ngumo na woci nĩ ciaku Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ-rĩ, tũroiga wĩ mwega Ngai. Nĩ ũtũhonoketie kuma kũrĩ ikuũ, nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai, nĩ ũtũrutĩte mĩaki-inĩ ĩtarahoraga Mwathani, na guoko gwaku-rĩ gũkoretwo gũtũnyitĩte, gũkoretwo gũtwaranĩte na ithuĩ. Tũtiagĩte kũgerera mbara thĩinĩ wa ihiko citũ, tũtiagĩte kũgerera mbara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, no guoko gwaku-rĩ kwĩ mwena witũ Ngai. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Mahinda-inĩ maya na mathaa maya twaneana kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we Ngai, twaneana athuri na kũrĩ we Baba, twaneana atumia na kũrĩ we, twaneana kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twahitha thakame-inĩ yaku, thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaragia maũndũ mega gũkĩra ĩrĩa ya Abel. Ĩyo nĩyo tũraria igũrũ rĩa athuri, igũrũ rĩa atumia, igũrũ rĩa ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ maandĩko maratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Rĩu ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno ndoya hinya na wathani. I take power and authority. Ndokĩrĩra mahinya mothe ma ngoma, ndokĩrĩra maroho mothe ma ngoma, ndokĩrĩra mĩbango yothe ya ngoma, mĩbango Saitani ũrabanga ya gũkĩrĩra kĩgongona gĩkĩ nĩyo ndaharagania rĩu. Maandĩko maroiga ithanwa nĩrĩige hakuhĩ ya gũtema yothe ĩtaciaraga, ndatema yothe ĩtaciaraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maku Ngai maroiga ũrĩa wothe tũkahoya twĩ thĩinĩ waku nĩ ũgatũhe. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twahoya kwehereria arĩa atarĩa matagĩrĩire, twahoya kwehereria andũ a gũtũcokia na thĩ, twahoya kwehererio destiny kĩrĩa arĩa moragaga cioneki nĩo twaregana nao, arĩa mahaijakaga cioneki nĩo twaregana nao, arĩa metuaga nĩ arĩa ithe witũ na tio nĩo twaregana nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa wendo waku. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ maandĩko maroiga ithanwa nĩrĩige hakuhĩ rĩa gũtema yothe ĩtaciaraga. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndatemanga roho wothe
wega maroho mothe marĩa metuaga nĩ arĩa ithe witũ na tio nĩo twaregana nao rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maroho mothe magwĩtũma gũka kũharagania kĩgongona nĩmo ndokerera rĩu ndundu cianyu ciothe nĩcio ndokerera kũrĩa mũrabanga nĩkuo ndathararania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ twĩna hinya na wathani na nĩ tũhaĩrĩirwo nĩ Jesũ. Maandĩko maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũtiũĩ kũhoya nĩ gũteithio tũteithagio nĩ Roho waku Mũtheru na maandĩko makoiga Jesũ Kristo rĩ aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kũrĩa agĩtũhoera. Jesũ Kristo no aratũhoera, Roho Mũtheru nĩ aratũteithia na rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩ netiwaki ciothe cia theneme rĩ iria ingĩbanga gũka gũkĩrĩra kanitha rĩ iria ingĩbanga gũkĩrĩra bishop rĩ iria ingĩbanga gũthiĩ gwake mũciĩ rĩ nĩcio ndaharagania rĩu. Tathikĩrĩriai haha ndekĩra gaturumo na ndekĩra gaturumo nĩ ndekĩra ndongoretio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baba ingĩrĩra ndundu ciothe ngoma ngĩbanga cia gũkĩrĩra bishofu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩcio ndaharagania nĩcio ndokerera rĩu nĩcio ndokerera rĩu kũrĩa maikaraga thĩ magĩtwarĩrĩra. Nĩ ndaharagania mĩcemanio ĩyo nĩ ndamĩokerera rĩu ndaharagania mĩario yao ndaharagania masekeretarĩ na matreasure nĩ ndamagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baba, tawala maisha yetu asubuhi ya leo, tawala maisha ya hii madhabahu we Ngai mahinda mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku rũciinĩ rwa mothe mĩtego ngoma aratega ya gũkĩrĩra kanitha ũyũ ya gũkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo twategũra tondũ nĩ tũhetwo hinya na wathani na mũndũ wothe ũkũingĩra na mũrango ũrĩa reke acenjerie mũtũrĩre Ngai reke ũmwambararie na kũrĩ we Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ wambararanagia. Ndaiga bishop guoko iguoinĩ gwaku Ngai twaria hinya waku Jesũ mathaa marĩa mothe kũrũgama twahoya hinya waku na tha ciaku twaiga pastor Lucy guoko-inĩ gwaku onake mathaa marĩa mothe kũrũgama rũgama nake ithe witũ Ngai mũheage ũũgĩ mwathani arĩa othe maroka mũtũrĩre-inĩ wake ndangĩhota atarĩ na ũũgĩ waku ndangĩhota atarĩ na ritho rĩaku mũnenehie ritho mwathani mũnenehie matũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaiga pastors ciothe guoko-inĩ gwaku arĩa othe metagwo ndĩtio na Theophilus Ngai ndamaiga guoko-inĩ gwaku Jehova. Ndaregana na maroho ma Jezabeli maroho ma kũmaheherera maroho ma kũmatara ũru nĩo ndakirithia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndamahoera andũ a kũmagũtwarana nao arĩa magĩrĩire moimĩte na kuma kũrĩ we andũ a kũmoragĩra cioneki nĩ twaregana nao rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndaiga chairman guoko-inĩ gwaku mbara ciothe angĩkorwo akĩgerera imwe atarahota kwaria na andũ Ngai mũrũĩrĩre Ngai mũrũi mbara mũnene nĩwe wamũthurire nĩwe ũmũĩ Ngai ndamũiga na kũrĩ we mena Pastor George marũĩrĩre Ngai nĩ tondũ we Ngai nĩ twakũrĩrĩra Ngai ona ciarĩ ndĩ mwathani mũrũĩrĩre mbara. Baba nĩwe wamathurire mũndũ wothe ũragerera ihinda iritũ Ngai Baba tũhũthĩrie mũtũrĩre nĩ tondũ nĩ ũhũthagĩria andũ aku twakeneana na kũrĩ we Ngai. Twahitha madhabahu maya guoko-inĩ gwaku Ngai mahoya marĩa mothe tũkũhoya twamahitha thakame-inĩ yaku gĩtaware Baba. Keep the fire burning reke mwaki ũthiĩ na mbere gwakana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia amen amen. Ngai mũtugi Ngai mũigua tha ona Ngai mũnene twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ twĩ ndungata cia mũhĩrĩga wa Sara na mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Twĩ haha Ngai tũkĩte kwambararia rĩĩtwa rĩaku twĩ haha Ngai tũkĩte
konenehia utugi waku Jehova wa matu-ini. Tuoka kwanirira thi ino igwe tuge ati niwe Ngai na gutire Ngai ungi tiga we. Muthamaki wa thamaki nituonete hinya waku na uhoti waku. Nikio Jehova wa matu-ini tutingiconoka kuga we Ngai. Thi ino igithikagiriria na iroreire. Nituonete uhoti waku muthamaki mwega miturire-ini itu. Nituonete ukigarura maritwa maitu. Nituonete ukigarura maundu maitu mothe Ngai witu. Nituonete Jehova wa matu-ini ugituhe gikeno. Ukeheria thina ugatuhe Jehova wa matu-ini utonga wa mucio wa matu-ini. Nikio tukite gukwira ni wega Ngai. Tukite Jehova wa matu-ini twambararie ritwa riaku itheru. Tuke twire thina Jehova wa matu-ini we Ngai uhotaga. We Ngai uhonokanagia. We Ngai uhonanagia. We Ngai uturagia. Jehova wa matu-ini na we Ngai uragaga. Nitukite kuga Jehova wa matu-ini tutari na guaya. Ate Jehova wa matu-ini ni we Ngai na gutire Ngai ungi tiga we. Amukira ngumo na ugoci muthamaki wa thamaki. Ngai witu tuoka gukuririra rucini ruru rwa umuthi. Kigongona-ini giki gitanitio na ritwa riaku. Aha watuheire nigetha Jehova wa matu-ini tukage gukuthaithira ho muthamaki uri tha. Aha watuheire nigetha turehage mirigo iria turituheire munene wa nene othe. Jehova wa matu-ini hani ho tukaga tugacaya muthamaki uri tha. Riria tutengeretio ni thi. Riria tutengeretio ni thu. Muthamaki mwega ni ututiragira githithi giaku. Ni ututegagira gutu gwaku muthamaki wa thamaki. Jehova munene wa ita. Ni ndeani wa mboida hoya kuiguirwo tha rucini ruru rwega. Iguru ria gutherio Jehova wa matu-ini. Iguru ria gutarania kwaria gweka na gutira. Tikira gutheria muthamaki uri tha. Na nigetha Jehova wa matu-ini Ngai wakwa ndaguthaitha witikire guthaithika. Ndakuhoya witikire kuigua mahoya makwa muthamaki uri tha. Nyiete kigongona-ini giki gitanitio na ritwa riaku Ngai. Jehova wa matu-ini ngaturia ndu cia ngoro. Ngithaithanirira rurire ciana citu muthamaki uri tha. Ruciaro rwa mutumia ruria ruhatikitwo muthamaki uri tha. Ruria ruraninwo na njira mithemba miingi muthamaki mwega. Tuoka gukuririra Jehova wa matu-ini. Tukwire atiriri Ngai. Ciana ici watuheire ire gikeno muthamaki uri tha. Jehova wa matu-ini onotoria kiugo giaku kiugite. Nimegue Jehova wa matu-ini Ngai wakwa uheanite. Na riu muthamaki mwega migue no nethiete kuninwo muthamaki mwega. No tukite Ngai wakwa kigongona-ini giaku kuga atiriri Jehova. Nitwarega na ruciaro rwa mutimia. Nitwarega na njiarwa citu. Itikwanangwo. Itikoragwo. Nimegutura muoyo. Jehova wa matu-ini utwirite thiini wa kiugo giaku ati tugutura kinya tuiganie. Baba mwega Ngai witu turathika ciana. O riria tui Jehova wa matu-ini tutibataire gukorwo tugithika ciana citu. Ngai witu nituregete na ciana citu. Nitwarega na ciana citu. Nitwarega na ciana citu. Itikoragwo. Cioneki ciao itikuhukio. Cioneki ciao itiguthukio. Iroto ciao itikuhukio. Muthamaki wa thamaki twaria uturaga muoyo. Itikira guthara ciana citu munene wa nene othe. Ngai wakwa kwena mucayo. Aciari no gucaya maracaya. Ngai witu munene wa nene othe. Itikira kuigua mucayo uyu Jehova wa matu-ini. Ngai wakwa kaunti ciothe thiini wa bururi wa Kenya. Kuiyurite mucayo muthamaki uri tha. Ngai witu nikio turokerera magongona mothe Ngai. Maria mambararetio kinyuma na kigongona kia Jesu Kristo uria uturaga muoyo. Twacera kaunti ici 47 muthamaki wa thamaki. Twaunanga magongona maya mothe mambararetio kuo Ngai. Maya maretio thakame ya ciana citu. Ngai witu nitwarega. Nituokerera magongona maya muthamaki wa thamaki. Twaita thakame ya Jesu Kristo. Iria Jehova wa matu-ini etheragia Ngai. Muthamaki mwega Ngai witu twarugamia kigongona kia Jesu Kristo. Riria ithanduku ria mandiko riraigana irio na ngai cia Dagoni.
nekuna ngekaira unangekire Jehova wa matu-inĩ ciothe iratuĩka cia kũharagana itharĩrĩ na ndagĩkena mũthamaki wa thamaki na barania kĩgongona kĩa Jesu Kristo kaunti ciothe 47 ngĩregana na magongona mothe mambararĩtio makonina ciana citũ nĩtwaragana thakame ya ciana citũ nĩtwaragana mĩĩrĩ ya ciana citũ ugĩte Ngai wakwa andũ aku matirĩ kuagĩra njĩra ta nyamũ mũthamaki mwega tũkũrĩragĩra ũtukũ na mũthenya Ngai witũ nĩtwaragana rũciaro rwitũ ona mathomo mao matikwanangwo Jehova mũnene wa anene othe tuokĩrĩra Jehova wa matu-inĩ magongona maya mothe tũĩ wĩ kĩhoti wa maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ũkũremaga nduonaga nduma kana kĩrĩma Jehova wa matu-inĩ ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro iria wĩranĩire na atheru aku Jehova wa matu-inĩ nĩtũgwetereire na nĩtũgũtanyĩte na nĩgetha ũke ũtũhingĩrie irĩkanĩro ici mũthamaki ũrĩ tha tondũ ũraugire gũtirĩ kiugo gĩaku ona kĩmwe Ngai wakwa gĩgacoka ũguo tũgĩgũcokerera gĩtahingĩtie uge wakĩo na tondũ nĩtũĩ Jehova wa matu-inĩ mũnene wa anene othe Ngai wakwa ũhoti waku nĩ mũnene guoko gwaku Jehova wa matu-inĩ nĩkuo kũrahonokirie Isiraeli rĩrĩa maraumire kwa Firaũni o rĩrĩa marakinyĩte makona maũrĩtwo nĩ hinya makona ta mangĩninwo mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ thutha wao kũrarĩ thũ na mbere yao kũrarĩ na iria itune marona nĩ gũthira mathirĩte no Jehova wa matu-inĩ rĩrĩa ũraharũrũkire Ngai wakwa ũraringire kĩama ũramahonokia atumia na athuri no mone ta makinyĩte mũico no nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ ũkũharũrũka na wĩke ũndũ mwerũ nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ bũrũri-inĩ witũ Ngai ũroka gwĩka ũndũ mwerũ mũthamaki wa thamaki athamaki nĩ magwĩtigĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũroka gwĩka mũnene wa anene othe nĩ mekũgegio nĩ ũtugi waku Jehova wa matu-inĩ Ngai wakwa nĩũtatĩagĩra andũ maũthĩ Ngai witũ twahungura mawabici-inĩ mothe Jehova wa matu-inĩ ma thirikari ĩno ya Kenya mũthamaki ũrĩ tha tĩkĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku gatũrũme ka ũthingu kũihũire ungumania mawabici-inĩ maya gatũrũme ka ũthingu Ngai wakwa mũthĩni ndangĩteithĩka Jehova mũnene wa ita Ngai wakwa mũthĩni ndarĩ na kĩhoto Ngai witũ bũrũri-inĩ witũ no nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ kĩhoto kĩa mũthĩni na ngĩagĩ guoko-inĩ gwaku Ngai we Ngai wakwa hunguraga kũrĩa kũhinge mũthamaki ũrĩ tha ona kũrĩa kwĩ mĩrango ya kĩgera mũnene wa anene othe hungura kuo Jehova wa matu-inĩ twahagũrania itĩ ici Jehova wa matu-inĩ cikarĩirwo nĩ ametu amena hinya ametuaga mena ũhoti Ngai witũ gũkĩra kiugo gĩaku Jehova wa matu-inĩ reke Jehova wa matu-inĩ mamenye matirĩ na hinya reke mamenye matirĩ na ũhoti reke mamenye me muoyo nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene wa anene othe ũrogarũra ngoro ciao mũthamaki wa thamaki ũrogarũra meciria mao mũnene wa anene othe maronera mũthĩni kĩhoto gĩake mũnene wa anene othe nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ndakwambararia na ndagũtĩĩa ndakwĩnyihĩria nĩ ũndũ wa hinya waku na ũhoti waku Jehova mũnene wa ita twĩrekereirie moko-inĩ maku tũĩ Jehova wa matu-inĩ nĩ ũroka gũtũrũĩrĩra tũtigũtuĩka kũhotwo Jehova mũnene wa ita nĩ tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme mũnene wa ita tũtongorie Jehova wa matu-inĩ ona ndume ngĩnene hau gĩtĩ ũrĩtwaranaga hamwe na ithuĩ we nĩwe ũraheire ciana cia Isiraeli itu mũthamaki ũrĩ tha na ũramahe gĩcinga mũthamaki ũramahe mwaki mũthamaki ũrĩ tha na nĩgetha Jehova wa matu-inĩ imatongoragie na ithuĩ nĩ ũrĩtũtongoragia kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru Ngai witũ kũrĩa tuona Jehova wa matu-inĩ ta gũcingimanĩte tũrehagĩre ũtheri mũthamaki wa thamaki ndagũtĩĩa mũno Jehova wa matu-inĩ ngĩkwambararia nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai mũnene wa ita gĩkĩ nĩ kĩgongona ũheanĩte Jehova wa matu-inĩ ũhoyagĩrwo Jehova wa matu-inĩ thĩ ng'ima athuri na atumia mohoragĩrwo kuo mũnene wa anene anake na airĩtu mohoragĩrwo kuo Jehova mũnene wa ita ona ciana citũ mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ nĩ twakĩhoya mũnene wa anene othe Ngai witũ kwĩna andũ mekorokoro mũthamaki ũrĩ tha Baba mwega mohetwo korokoro ya mũcukani Ngai witũ
mohetwo urebi-inĩ mũthamaki ũrĩ tha, nĩ mohetwo njohi-inĩ mũthamaki mwega, nĩ mohetwo ũmara-inĩ Ngai witũ, nĩ mohetwo ũragani-inĩ mũnene wa anene othe. Ici ciothe nĩcio mũthamaki ũrĩ tha, na tondũ thakame ya Jesu Kristo nĩ yohoraga, na tondũ thakame ya Jesu Kristo nĩ theragia. Jehova wa matu-inĩ twamahoera wega waku na ũtugi waku ũmakinyĩrĩre. Macenjerie mĩtũrĩre mũthamaki ũrĩ tha, macenjerie mĩtũrĩre ya gatũrũme ka ũthingu. Jehova wa matu-inĩ maumbũrage ũhotani waku na hinya waku. Ngai witũ na mũnene witũ, twagũtĩĩa Jehova wa matu-inĩ nĩ ũndũ haha nĩho tũkaga tũkarĩra, haha nĩho tũkaga tũgacaya, ũgatwĩtĩka mũthamaki ũrĩ tha. Twateng'erio Jehova wa matu-inĩ tũkaga tũkaingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Twahoya ũtũũre ũkĩgitĩrĩte mũthamaki wa thamaki, twahoya ũtũũre ũkĩrĩithĩtie mũnene wa anene othe. Jehova wa matu-inĩ reke kĩrutage maĩ me muoyo. Jehova mũthamaki mwega manyuagwo nĩ andũ aku, nĩgetha Ngai wakwa matũũre muoyo. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho mũnene wa ita nĩ ũndũ wa ndungata yaku John Gĩthire mũthamaki ũrĩ tha. Mũhoera wega waku na ũtugi waku ũmũiganage, mũhoera tha ciaku itwaranage nake, ĩkĩraga magũrũ make hinya ũtukũ na mũthenya mũthamaki ũrĩ tha. Jehova wa matu-inĩ theragia meciria make, nĩ tondũ Ngai wakwa nĩwe ũmũthurĩte. Ũgathuraga Jehova wa matu-inĩ mũndũ ona ataingĩrĩte nda-inĩ ya nyina, we nĩ wamũthurire na ũkĩmwamũra, ũkĩmũitĩrĩria maguta Jehova wa matu-inĩ, ũkĩmũnengera wĩra ũyũ nyararĩtwo thĩ ng'ima mũthamaki ũrĩ tha, ũyũ wagĩirwo kĩene mũnene wa anene othe. Jehova andũ nĩ magĩire rĩtwa rĩaku kĩene, no nĩ tũgũgũtĩĩa Jehova wa matu-inĩ tondũ twĩyagagĩra matigari Ngai. Twagũtĩĩa nĩ tondũ twĩyagagĩra matigari mũthamaki wa thamaki. Gatagatĩ-inĩ ka ndume ĩno nene Jehova kwĩna ũtheri mũthamaki ũrĩ tha. Tũteithie gũcaria ũtheri waku mũnene wa anene othe, tũteithie gũcaria ũtheri ũyũ mũthamaki ũrĩ tha. Tũtongorie nĩ twagũthaitha gatũrũme ka ũthingu. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia, ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Twatiganĩria moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũgũtũigua mũthamaki wa thamaki. Ona tũgĩthiĩ na mbere na service mũthamaki ũrĩ tha mũthenya ũyũ wothe, twatangatha atĩ mũthenya ũyũ ti wa kawaida mũthamaki mwega. Jehova wa matu-inĩ tũtiũkire atĩ nĩ tondũ nĩ mũthenya wa thabatũ, no tũkire tũgomane nawe mũthamaki wa thamaki. Tũkire nĩgetha tũigue uge waku mũnene wa anene othe, tũkire nĩgetha ũtwarĩrie gatũrũme ka ũthingu. Watwĩra ũrĩa ũgũtwĩra nĩ tũgwathĩka Ngai witũ, nĩ tondũ Jehova wa matu-inĩ nĩwe twĩhokete, nĩwe twĩthurĩire mũnene wa anene othe. Monene ma thĩ ĩno nĩ magayanĩtwo, no ithuĩ tũgagwĩthurĩra Ngai witũ. Jehova mũnene wa ita nĩ matua tũtuĩte, atĩ ona tũngĩmenwo, atĩ ona tũngĩtirikwo, atĩ ona tũngĩtiganĩrio, Jehova wa matu-inĩ nĩwe twĩthurĩire. Tũhotithie Ngai wakwa gũthiĩ na mbere na gũkũmathia, tũhotithie Ngai wakwa gũthiĩ na mbere Jehova wa matu-inĩ tũtekũrora na thutha, tũhotithie kũrora Ngai wakwa na mbere tũriganĩrwo nĩ kĩrĩa gĩothe gĩ thutha witũ, na nĩgetha tũhote gũkũmathia na ũthingu wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambarania na nĩ ndakũgoca. Ndaneana service ĩno moko-inĩ maku Ngai, arĩa othe mekũrũgama Jehova wa matu-inĩ magũtungatĩre. Twetia roho waku mũtheru na nĩgetha maikũrũkĩre mũthamaki ũrĩ tha. Reke matikarie ta kawaida mũthamaki ũrĩ tha, reke matikauge ta ũrĩa mamenyerete Ngai, ĩndĩkĩra kĩndũ kĩngĩ kĩerũ thĩinĩ wao mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩerũhaga o mũthenya o mũthenya. Erũhia Ngai wakwa kiugo kĩrĩa ũkwĩkĩra thĩinĩ wao, theria nĩmĩ ciao mũthamaki wa thamaki, theria mĩĩrĩ yao mũnene wa anene othe. Ngai wakwa nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Ũgoci-inĩ waku, riri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai. Twerekereria moko-inĩ maku, twaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku. Weka maya mothe Baba ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Reke itue moko maitũ na igũrũ. Kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twĩ mũhuro ũyũ wa riũa gũkũ wonire gũtwagĩrĩire na ũgĩtũiga kuo. Nĩkuo wombire mũndũ na moko maku na ũkĩmũhuhĩrĩria mĩhũmũ Mwathani.
ukimuhe mugunda nigetha ariage matunda ma miti iria wamwathiriirie Ngai. Twakwambararia muno kigongona githeru kia mucii wa matu-ini. Tutingikinyaniria ithimi cia kuhota guguthaitha uigue kigongona, no wi mwega tondu wathaithwo ni uthaithikaga, waririrwo ni uiguaga muthinjiri mwega. Twi muhuro uyu wa thi baba witu wonire Ngai ithe witu wa matu-ini, wi iguru ukahinguragira matumbura ikaura kigongona. Twakwambararia muno muthamaki wa thamaki, tondu na tutihotaga gutira maitho na iguru kigongona, ni tondu wa uria wi mutheru na wi munene. Rucini ruru rwa umuthi athuri akuru no gucaya maracaya, no gukaya marakaya muthamaki wa muoyo. Maundu maria marona matire mamona na matire mamaigua. Ngai hiuha guka nigetha nyamaro ria athuri aya akuru baba, hiuha guka muthamaki nigetha uigue kiriro kiao Mwathani. Ni twaguthaitha muno kigongona kia matu-ini. Bururi uyu noguo monagira maundu mega magakena hariwe Mwathani. Ona hindi iria kwaheanirwo uhuru no magukeneire muthamaki mwega, tondu ni mamenyire ni uri hinya na ni uri matigari Mwathani. Ona riu gicao kiria menakio ni undu wa ciana iria iri kuo na maundu maria mari kuo muthinjiri mwega. Aya mohete moko maku na iguru muthinjiri mwega, na nio magiragio ng'auranie nginya kanitha waku. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wao. Maririkane muthamaki wa thamaki mahinda-ini mao mokuru kigongona kia mana kia matu-ini. Matingihota kumagara makeyethere gia kuria kana gia kunyua Mwathani. Ona matirabatario ni gia kwihumba tondu nda niyo imbere Mwathani. Kigongona-ini giaku muthamaki wa thamaki, aria makomete ni kwaga wa kumahe gia kuria Mwathani. Maririkane muthenya wa umuthi, tondu ni waririkanaga andu aria mari aku muthamaki mwega. Monere kihoto muthenya wa umuthi, maiguire tha kigongona kia matu-ini. Wanaigua kiriro kiao, wanatuhonokia muthamaki. Na nikio muthenya wa umuthi turugamaga no camba, tutegugwitigira tondu ni matumagiriria magatwira ati gutiri undu utahotaga muthamaki mwega. O undu umwe na atumia aria akuru muthamaki mwega, o haria mari maiguire tha kigongona. Matumanire ni tondu ni aku ni twaguthaitha, matumanire na gia kuria muthinjiri mwega. Kuria marutite nduri wareka mathire ni ng'aragu baba, ona ha makinya ndukareke mathire ni ng'aragu. Uti andu aku aria mari nacio mathie makamarore matura-ini. Ni twaguthaitha muno muthamaki wa thayo, ni tondu ukuru-ini wao no makoretwo ni mirimu itiganite, na riu matire na megutha muthinjiri mwega. Ndaguthaitha we umaturitie matuko mau mothe umaturitie, ukahindi ingi ni tondu wi Ngai. Umaiguire tha no mahotanire muthamaki. Ndaguthaitha muno baba ni tondu wa athinjiri Ngai aria wamurite no kaiguira tha muthamaki mwega. Matirona gwa kwariria Ngai ni kugiririo. Gongona maria maruta Mwathani maugagiririo na makagirwo kiene. We wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe. We niwe muthamaki uria wi tha na wi hinya, Murungu mwene hinya wothe. Athinjiri aku tondu mamuraga no kamatheria. Uromeka wega kigongona kia mana kia riri. Uhinge matu mao matige kuigua uria kurathie muthamaki. Athinjiri aya muthamaki wa thamaki merorera bururi wao uria uhana na uria wikarite. Makarigwo kai Ngai wathire ku, makarigwo kai Ngai wakirire, makarigagwo kai hinya waku uri ku. Awa muthingu mambararitie moko mao rucini rwa umuthi. Itikira kuririkana uthinjiri waku wi giti-ini gia uthinjiri. Ndukareke wira waku Mwathi wakwa umerio ni bururi muthinjiri mwega. Ndukareke utugi waku muthamaki mwega umerio ni uteti kigongona. Ni turaguthaitha na ndungata ciaku
tuoete moko maitũ na igũrũ o harĩa marĩ mũthĩnjĩri mwega maroya moko maku na igũrũ mũthamaki nĩgetha kĩgongona kĩama na kĩa riri bũrũri wũikare ta ũrĩa ũkwenda Mũrungu mwega wathaithwo nĩ ciana cianake na cia airĩtu wĩ matũ nĩ wũiguaga nĩwe twehokera na tweterera wathaithwo nĩ ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu wĩ matũ nĩ wũiguaga nĩwe twehokera mũthĩnjĩri mwega ona makanitha maku mothe marĩa metanĩtio nawe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twarega mamerio nĩ makanitha ma Baali nĩ twarega mamerio nĩ ũteti nĩ twarega mamerio nĩ ngai cia mĩhianano nĩ twarega mamerio nĩ ũrĩa mũũru makanitha maya twamambararia na kũrĩ we marahũre rĩngĩ mũthĩnjĩri mũnene we nowe ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe wĩ kuo mũthĩnjĩri mwega ona nowe ũĩ rũciũ mũthamaki mwega nowe wĩ nginya tene na tene mũthamaki mũndũ wothe wambararĩtie guoko gwake gomana na ibataro rĩake nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũrabatara kũgirio maithori mũgirie nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũrabatara gĩa kũrĩa mũhe nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũrabatara kwarĩrĩrio mwarĩrĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũrabatara kũhotanĩrwo cira mũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũrabatara ũtonga mũhe nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũrabatara kũhonio mũhonie nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũrabatara mwana wake kana ciana ciake imũcokerere reke imũcokerere nĩ tondũ wĩ Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthĩnjĩri mwega naguo mũthenya wa ũmũthĩ twawũiga moko-inĩ maku ũtũrĩithie ũtũgitĩre na ũtũmenyerere na ũgĩka ũguo mũthamaki ũrĩ riri ndũkariganĩrwo nĩ ndungata ciaku iria irokaga gũkũrutĩra wĩra mũthamaki ũrĩ tha arĩa moyaga mbica nyũmba-inĩ yaku arĩa matabanagia maũndũ nyũmba-inĩ yaku arĩa marutaga wĩra wa kũgocithia rĩtwa rĩaku nyũmba-inĩ yaku ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtĩaga arĩa makũrutagĩra wĩra mũthamaki mwega na ti wĩra nĩ gũgũtungata kĩgongona kĩa ma ndũkanariganĩrwo nĩo na njiaro ciao ndũkanariganĩrwo nĩ bamĩrĩ ciao mũthamaki mwega ndũkanareke monage baba arĩa maroka no gũthi marathiĩ na mbere mũthamaki nao matũraga nyũmba-inĩ yaku no kũhinyĩrĩrĩka Mũrungu nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga kiugo gĩaku gĩtwĩraga gũgũtungata ti wĩra wa tũhũ kũrehe mabataro mbere-inĩ yaku ti wĩra wa tũhũ gũgũthiĩra ti wĩra wa tũhũ kĩgongona ona gũkwambararia ti wĩra wa tũhũ gũkũgoca ti wĩra wa tũhũ gũgũthathaiya ti wĩra wa tũhũ ona gũgũthaitha ti wĩra wa tũhũ ũkwenda ti wĩra wa tũhũ ũraigire wĩna ngatho moko-inĩ iria ũroka kũhe mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa wothe anaruta twakĩrekereria na kũrĩ we mũrĩithi mwega na twetĩkia nĩwe Ngai witũ nĩ ũgũtũiguĩra tha na nĩ ũgũtũhotanĩra marĩa tũtanakũhoya nĩ ũmoĩ na no ũkũmahingia nĩ tondũ wĩ Ngai ũguo nĩguo tũragũthaitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nayo mĩguĩ baba ĩrĩa ĩngĩthĩrĩrĩka nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai ũmiunange no mĩhũndũre nĩ tondũ wĩ Ngai twakwĩhokera maũndũ mothe na twakwĩrekereria maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mwĩkuo kana nĩ mũrire Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ tũigue kiugo kĩa Ngai na nĩ ngwĩhoya woe Biblia yaku
na karamu na ibuku aria mandikaga na tuhumburie mandiko theini wa ibuku ria Joshua 6 ibuku ria Joshua 6 tuhumburie mandiko tikariganirwo mahinda-ini maya ni ma kana mwaka wothe ni wa guthaitha Ngai na mutikariganirwo mahinda-ini maria turi ni ma gwitheria na ma kwiyamura tugithia na mbere na kuhumburia Bible citu nigetha tuthie na mbere na mandiko. Theria ngoro yakwa, theria ngoro yakwa, Roho mwega utherie ngoro, njiganagire maguru-ini maku, Roho mwega utherie ngoro. Haleluya. Nitukinyire hau. Mau nimo mahoya maria mari kuo ma uhoro ucio wa gutheria ngoro. Ngai etikire gutheria ngoro citu nigetha tuiganagire maguru-ini make riria aratutara, riria aratwariria. Na nitwiranaga kaingi ndungata cia Ngai hindi ria twi mahoya-ini ma rucini tukaga kuhoya nigetha Ngai atuiguire tha, na tukaga guthaithana nigetha Ngai atuiguire tha, na tukagia na ihinda riu ria gucokerithia maathani nigetha turirikananie haria turemereirwo twambiririe nigetha tuthie rugendo na andu eri matingithi matari kariko. Nitukinyire ndungata cia Ngai tukwambiriria muraini wa mbere na niguthoma. Na riri itura riu ria Jericho riahingitwo o kuhingwo ni undu wa ciana cia Israeli. Gutire mundu ona umwe waimaga na nja na gutire watonyaga kuo thiini. Haleluya. Hindi ria wamurirwo ni Ngai na riria aguitiriirie maguta ona utari wagia nda-ini ya mami wanyu, thi ni kuri kundu ihingaga nigetha ndukae kukira, ndukaingire na ndukaime uria wi thiini. Na muthenya uyu wa umuthi kiugo kia Ngai ni kiratwira wega na ni turerirwo wega ni undu wa kiugo kia Ngai. Turatarwo wega na turaheo horo wa gutuguna na turaigua mugambo wa Ngai. Na twarikia kuigua mugambo wa Ngai, twaigua mugambo wa Ngai tubataraga o kurutwo undu ungi nigetha tutaukirwo na tumenye atiriri ati na handu haha ri ni hahingitwo nigetha ndikae kuingira na nigetha ndikae kuma uria wi thiini. Haleluya. Na muini wa rwimbo aratuineire na arauga ati riria thi amenyire ni ndakararia watho wa muthamaki wayo uria witagwo ngoma noguo kunjigirira igenyo. Haleluya. Ati riria thi amenyire ni ndakararia watho wa muthamaki wayo noguo thi yambiriirie kunjigirira igenyo. Nacio igenyo akorwo ni ta itura kuhingwo, ritirahingwo ni tondu wa kindu kingi, rirahingwo ni tondu wa we wamuritwo, tondu maguta maria Ngai akwamurite namo ni maramenyeka. Waingira kou ndugutigia agagi, waingira kou ndugutigia mihianano, waingira kou ndugutigia gay, waingira kou ndugutigia lesbian,
waingĩra kũu ndũgũtigia kĩgongona kĩa njohi, waingĩra kũu ndũgũtigia kĩgongona kĩa bangi na kĩa ndawa cia kũrebia. Itũũra rĩu rĩgĩkorwo rĩhingĩtwo ũndũ atĩ gũtirĩ ũngiuma na gũtirĩ ũngĩingĩra. Kwoguo rĩahingwo nĩkĩ? Nĩgetha ndũkae kũhonokia mũndũ ũrĩa wĩ kũu, nĩgetha ũthamaki wa Ngai ndũkone ha gũtuĩkania. Tareke ngwĩre atĩrĩrĩ, korwo no ũtaũkwo na ũmenye kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, no ũmenye atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩneanwo moko-inĩ maku. Hatirĩ mĩhaka na mĩico he ciĩko cia Ngai, harĩ ũrĩa angĩka na niĩ kanawe ũngĩmũhoya no mwĩtĩkie nĩ mwĩhokeku kũringana na hinya ũrĩa rĩ thĩinĩ waku. Haleluya. Itũũra tondũ nĩ rĩahingwo rĩ, maandĩko matwĩra atĩ rĩahingĩtwo o kũhingwo. Kwoguo nĩ kuonania hatirĩ handũ ona hamwe kiugo kĩa Ngai kĩngĩhota kũingĩrĩra nĩgetha gĩkũũre itũũra rĩu. Gũtirĩ handũ ona hamwe ndungata cia Ngai ingĩhota kũingĩra nĩgetha cikinyĩre indo cia andũ a Ngai iria ihingĩirwo itũũra rĩrĩ. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ na mahinda maya ma kũrigĩrĩria. Tondũ mahinda maya ma kũrigĩrĩria Ngai nĩokĩte na nĩareka ũndũ ũngĩ. Nĩkĩo ũraigua mũgambo ũkĩanĩrĩra o ithaa na ndagĩka. Wĩ harĩa ũrĩ ũkĩrwo, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnohwo, umai mwĩthare. Haleluya. Ndungata cia Ngai mũtiume kũrĩ mahinya ma thĩ mau mũneanĩtwo kũrĩ mo, mũtiume kũrĩ mohoti ma thĩ mau mũikĩtio kũrĩ mo, mũtiume kũrĩ maroho ma thĩ mau mũtindĩkĩrĩirio kũrĩ mo, nĩgetha mũke mũmenye matũũra marĩa mahingĩtwo o kũhingwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai. Haleluya. Mũkĩre tũrũe nĩ tondũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ. Haleluya. Itũũra rĩrĩ rĩhingĩtwo nĩgetha andũ a Ngai kana rũrĩrĩ fulani rũthire nĩ njohi. Mũkĩre mwarahũke nĩ tondũ mũgambo wa Ngai nĩ ũraria. Haleluya. Twanjie gũtuĩria ũrĩhingĩirwo nakũ, twanjie gũtuĩria rĩkũingĩrĩka atĩa, tondũ rĩrĩ twatua gũthiĩ tũtigũtiga ciana citũ. Kĩgongona gĩkĩ gĩtigũtiga ciana iria cikĩtio njohi-inĩ. Kĩu kĩgongona rũthingo rũrũ kana kũhingwo gũkũ itũũra rĩu rĩhingĩtwo no gĩkũingĩra nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ wĩra-inĩ. Haleluya. Arahũkai ndungata cia Ngai, tũtige kwĩrorera bũrũri ũgĩthira. Bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai. Haleluya. Waitĩirwo thakame nĩ Jesu Kristo. Tũtige kwĩrorera atumia magĩcaya nĩ tondũ wa ciana gũitwo thakame. Tũtige kwĩrorera athuri magĩcaya nĩ tondũ wa ũninani. Haleluya. Itũũra nĩ rĩhingagwo na njĩra ĩmwe na rĩkahingwo na njĩra ĩngĩ. Ta rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ na itũũra rĩhingĩtwo na njĩra ya mũrimũ ũreĩta cancer. Atĩ ona ndungata cia Ngai ciageria kũũthengerera, mũrimũ ũcio no ũrathiĩ na mbere na kũmira andũ, no ũrathiĩ na mbere na kũũraga andũ. Ihinda nĩ rĩkinyĩte. Haleluya. Ihingo ici ciothe ihingĩtwo tũigua rĩa Ngai ekuga, tondũ matũũra maya mahingĩtwo o kũhingwo nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai. Arahũkai ndungata cia Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ mũgambo wa Ngai nĩ aũreketie na nĩ awarĩtie, nĩ aneanĩte matũũra maya mahingĩtwo kũrĩ inyuĩ. Haleluya. Tigai kũreka thĩ kana bũrũri ũhorokerere. Mwĩna hinya na ũhoti ũrĩa Ngai amũhete, no kũrongoria na kũmũcũthĩrĩria, kũrora mũgambo wake ũraiga atĩa na ũreka atĩa. Haleluya. Tũrerirwo mũthenya
wa Friday ati ona megambo ya mwaki yoka giaga na gukũrana ati Ngai ndarĩ hau. Matura mahingwo na kansa giaga na gukũrana ati Ngai ndarĩ hau. Matura mahingwo na magongona ma njohi giaga na kumenya ati mugambo ũcio marurume Ngai ndarĩ hau. Hallelujah. Na nĩ tũrathire tũronio atĩ hĩndĩ mũgambo wokire na kamũgambo gaceke kahoreru. Hallelujah. Nako kamũgambo gaka-rĩ karakwarĩria kahoreire gakiuma itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church kũhĩtũkĩra ndungata yake Archbishop John Gĩthirĩ gũkuonia ũrĩa ũkwambia kũrongoria Ngai nĩ tondũ wa matũũra maya mahingĩtwo. Hallelujah. Na matũũra mahingĩtwo tondũ rĩrĩa andũ marekererio kĩhonoko matiĩriraga, monaga nĩ makinyire, matikũraga. Ti kĩgongona kĩa mũthemba ũcio ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo na tũrabatara. Ũngĩkorwo nĩ waciarirwo nĩ Ngai no nginya ũgĩe na gũkũra. Ona mwana aciarwo nĩ akũraga. Akũraga akambia gũtheka, akĩnina mĩeri 3 akambia kwaria, akambia kwenda gwĩtira gũikara thĩ, akambia gũkuruma, akambia gũthiĩ, akambia kũrĩa. Ĩni ona gũgakinya handũ akanjia kũrĩa irio nyũmũ. Na wewe mũtungati kana we mũthĩnjĩri kana we mwamũre wa Ngai ũtũragĩrĩra o handũ hamwe, ũkona rĩ matũũra nĩ mahingĩtwo nĩ tondũ waku. Arahũka mũndũ wa Ngai, wambie kwĩrirĩria gũkũra. Ehera hau ũtũrĩte. Gũtirĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩhonoko na wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wokire kwenjia kuona mahĩtia ma ndungata cia Ngai. Mwaka ũgathira ũngĩ ũgathira ũngĩ ũgathira, ũkamenya rĩ matũũra nĩ mahinge, nĩgetha wanjie gwĩciria ũrĩa matũũra mau ũkũmaingĩra nĩgetha andũ a Ngai ũmakũre na ũmahonokie. Ũrũwe nĩ tondũ wa bũrũri waku na ũrũwe nĩ tondũ wa andũ anyu. Hallelujah. Ehera gatũũra-inĩ kau gagũtũũra wonaga mahĩtia ũkĩonera andũ a Ngai. Ũtũũraga ndũkũraga no kũrumia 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 kũrumia. Ũrumagia andũ a Ngai ũkĩmoria kĩ? Wothe ũrĩa Ngai arehete thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mwega na mũũru Ngai amũrehete akĩmenyaga atĩ gũtirĩ mũndũ mũhonu ũthiaga thibitarĩ. Thibitarĩ gũthiagwo nĩ andũ arĩa arũaru. Na nĩkĩo ndĩranĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra ũke tũtwarane thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Ũka thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, ũka thĩinĩ onokorwo wĩ kũraihu, aragĩria mũrata mwĩre ũka gwĩ kũndũ tũretwo nĩgetha tũtwarane na Ngai, tũthi tũkĩiguaga mũgambo wake. Hĩndĩ ĩmwe Jesũ Kristo Ngai nĩ ararakarire na aroya ithanwa na araigĩrĩra mũtĩ-inĩ, araiga ũyũ mũtĩ nĩ gũtema ngũtema, ndige kũwona tondũ ndũrĩ kĩndũ ũraruta. No tha cia mũtharaba na tha cia kanitha na tha cia Jesũ Kristo araugire atĩrĩrĩ, awa njĩtĩkĩria tu njikũrũke thiĩ ngarĩmĩre mũtĩ ũyũ, thiĩ ndĩwũitĩrĩrie thumu, ndore kana nĩ ũkũgĩa maciaro. Ndagũthaitha tiga gũtema mũtĩ ũyũ Ngai, he ihinda rĩmwe rĩngĩ. Ndikũmaka no ngorwo ngũitwo thakame, ndikũmaka marĩa ngũgerera, ndikũmaka gũgũkinya atĩa. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ Baba, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga-rĩ, he ihinda rĩngĩ thiĩ nĩmĩre mũtĩ ũyũ, ndĩwũitĩrĩrie thumu na ndĩwũitĩrĩrie maĩ, ndore kana nĩ ũkũruta maciaro. Hallelujah. No ithuĩ ta andũ tuona mũndũ oka na maũndũ make tũriganagĩrwo na ithuĩ tũgĩũka twaimĩte o kũu twendaga kũhũrũra na kũbura na gũtemanga na kũnina. Hallelujah. Kũraga gũtuĩka ũguo tondũ matũũra marĩa twarĩ na makanitha marĩa twarĩ korwo nĩ tuonirio tha na tũkĩonio wendo, tũkĩonio Ngai athiaga agĩcenjagio kahora, tũngĩrĩ kũnene tũtingĩokire gũkũ. No nĩ thengio kũrĩ Ngai tondũ tiga twatigarĩirio matigari, tũngĩhanaine na Sodomu na Gomora nĩ tũngĩathirire. Thengio nĩ gũka tũgĩitaga kĩmira nyũmba-inĩ ya Ngai, tũkĩheo kĩande gĩa kũrĩrĩra,
tukĩiguĩrwo tha tukĩheo ngacibũ cia kũgiria imira ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ithuĩ atirĩrĩri bũrũri nĩ ithuĩ atirĩrĩri kĩgongona ũmũthĩ ũyũ nĩ ithuĩ mathanwa ma Ngai nĩ ithuĩ tũrerwo umagarai kũna nĩgetha mũthiĩ mũtherie itũra rĩa Ngai. Haleluya. Rekei twende mũndũ wothe ũrĩa ũrĩrehagwo nĩ Ngai. Ihinda no inyinyi Ngai amũcenjie na amũgarũre. Haleluya. Jesu Kristo nĩ arĩ na hinya wa kuga morage githĩ tũtiamombĩte nawe. Reke tũmbe andũ angĩ. Haleluya. Ona no kũrĩ hĩndĩ Ngai akinyire akĩra Musa ehera thĩinĩ wao ndĩmanine na nĩ ngũmba andũ angĩ. Nake Musa na tha cia Ngai nĩ tondũ ona tha no kĩheo. Erire Ngai woi ndagũthaitha wanina andũ aya ndũrĩrĩ ikuga ndũrĩ ũhoti wamarutire bũrũri wa Misiri ũkĩomaninĩre werũ-inĩ. Haleluya. Na nĩkĩo matũra mamwe marahingwo o kũhingwo nĩgetha tũtikahungure kũu nĩgetha ũhonokanio ndũkonekane nĩgetha indo iria Ngai atwĩrĩire tũtigacione indo citũ ci matũra-inĩ marĩa mahingĩtwo. Haleluya. Na mahingĩtwo nĩ tondũ wa we mwamũre nĩ Ngai. Rekei tũthiĩ na mbere tũigue. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa kerĩ, nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, tarora itũra rĩrĩ rĩa Jeriko nĩ ndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku hamwe na mũthamaki warĩo ona njamba iria irĩ hinya ciarĩo. Haleluya. Ndungata cia Ngai, mũgambo wa Jehova ũrakĩaria na no ũramũheherera. Ũretigĩra nĩkĩ ũkaiga kansa ndĩngĩthira kĩgongona gĩkĩ kĩa njohi tũkĩhoeire mĩaka tiga gwĩtigĩra. Mũheho wa Jehova nĩ ũrakũheherera matũ-inĩ agakwĩra we Joshua, we ndungata ĩno ya Ngai, ta wĩĩte rĩtwa rĩaku. Niĩ ngwĩta ndungata ya Ngai ĩrĩa njũĩ neanĩtwo harĩ we, na we ta ndungata ĩrĩa ũĩ uge atĩrĩrĩ John Gĩthirĩ, itũra rĩrĩ Jehova nĩ arĩneanĩte moko-inĩ maku. Haleluya. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta Jehova kũneana kĩndũ moko-inĩ. Ũmenye atĩ we tiwe ũrarũa no nĩ Ngai ũrarũa, na ũrarũa na atĩrĩrĩ no kũhotana atĩrĩrĩ ũrĩa arĩ gwatha wĩke noguo ũgwĩka, ũrĩa agũkania noguo ũgwĩka. Haleluya. Akwĩra ti ihinda rĩa kwamũkĩra ũkaiga ũguo nĩguo ona ngoro mathĩna nĩ maingĩ. Haleluya. Ũrĩa kwĩra ũgeka. Joshua, itũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku. Haleluya. Ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ, nĩkĩo ngoigĩte nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ itũra rĩrĩ rĩhingĩtwo kũhingwo ndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku hamwe na mũthamaki warĩo ona njamba iria irĩ hinya iria ithamakaga kũu. Tiga gwĩtigĩra, itũra nĩ ineane. Wĩharĩrĩrie na Ngai waku ũrĩa mũkwarĩrĩria nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩa njohi kĩng'aũranio o kũng'aũranio. Kĩgongona gĩkĩ gĩa kansa kĩng'aũranio o kũng'aũranio. Andũ a Ngai metũrĩre muoyo. Indo cia Ngai itunyanwo kũrĩ andũ arĩa marĩ na hinya na marĩ na igweta. Haleluya. Gũtirĩ ũndũ mwega ta Jehova akĩaria akiuga itũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku. Haleluya. Arĩneanĩte nginya na shaitani we mwenyewe. Tũkaria kũguũrĩrio 20 mũraika ũrĩa wĩna nyororo ya kuoha maroho na mothamaki na mbũtũ cia rĩera-inĩ iria igiragia andũ a Ngai mathiĩ na mbere. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mahinda ma kũrigĩrĩria, Ngai nĩ gũkokĩte nĩgetha eke ũndũ ũngĩ na arutie wĩra ũngĩ mwerũ. Ti kũiganĩra tũiganĩire na ciama iria tũraringĩirwo ira. Tũrabatara itũra rĩrĩ rĩhingĩtwo kũhingwo rĩtonywo na tuone ũhoti wa Ngai, tuone hinya wa Ngai, tondũ thamaki wa Ngai ndũrĩ watorio na ndũrĩ wahotwo. Haleluya. Nawe we wĩ hau
otuetwo mutirereri kuria na wira waku uria gwathwo ni ndungata ya Ngai wathwo na wathike no ti gwathwo na gwitongoria uge ithe uyu to muru wa Ng'ania githe to Joshua uria wa Nuni githe ndaraciarĩirwo na haha ona githe toro riu aragikuagira Musa indo githe toro riu arari altar boy aratumagwa gatengera haleluya oyo githe ndagiciarĩtwo tukimuonaga riu oyo manginya na ndari githomo angitwira atia apana ni kwihotora tarumeki torwe ni undu wa bururi witu na andu aitu na waria matari handu maguthurwo kana meritwo wira wao ni itura ria maru nigetha matirerere uthinjiri uyu uthie ukinye matura-ini maria mairigitwo tondu matura maya no nginya mang'auranio tondu ni Ngai umaneanite haleluya maandiko magathie na mbere makaiga atiriri na ni guthiururuka ukuthiururuka andu anyu othe aita mari thiururuke rita rimwe naguo undu ucio muwike matuko matandatu haleluya werwo thiururuka rita rimwe ni rita rimwe werwo ni maita matandatu ni thiko ithathatu haleluya haha ni gutega matu muno tondu mugambo ni muigue kayo ni kaigwe nutangitigira haleluya mugambo ni mwaria na ni muigue haha riu ni gwetia roho wa wathiki tondu ni ihinda ria kung'aurania matura maria maturite matugeteire hinya tugeragia gutonya tukaremwo aciari aitu mageririe makiremwo tondu ni kuhinge o kuhingwo haleluya no ithuĩ nĩ tũgũtuĩkania nĩ tondu wa Ngai tondu Jehova munene wa ita niwe otongoretie ita na nĩ aneanĩte itura moko-inĩ ma Joshua haleluya maandĩko magathie na mbere makoiga atiriri na athĩnjĩri Ngai mũgwanja magatongorie ithandũkũ rĩa Ngai makuĩte macoro mũgwanja mathondeketwo na hĩa cia ndũrũme naguo mũthenya wa mũgwanja mũgathiũrũrũka itũra rĩu maita mũgwanja nao athĩnjĩri Ngai mahuhe macoro macio mao haleluya haha hena Joshua haha nĩ erwo matuko thiko nĩ ithathatũ itũra rĩgũthiũrũrũkwo o muthenya rita rimwe ni acoka ni aria athĩnjĩri Ngai mũgwanja wona wathurwo we utanathurwo ti kuga ati ndũrĩ mũthĩnjĩri uri ona wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wĩra nĩ mũingĩ macoro Ngai arenda mũgwanja na ũguo nĩ kuga ũiyũrĩrĩru haleluya na macoro maya rĩ ti maya ma gũthondekwo ni macoro maria maguthondekwo na hĩa cia ndũrũme haleluya haleluya Musa araririe itura ria Misiri akiarĩria Firaoni aramwĩrire ona ihongo tũtigũtiga Misiri nĩ tondu Ngai yakũbatario nĩ mahongo maya ma igongona athĩnjĩri Ngai magongona maria marutĩtwo rĩ hĩa cia ndũrũme tondu nĩ tũĩ atĩ hĩa ndũrũme iria cirutaga magongona ne cirehia kwĩ ndũrũme cihia ciĩkonjete wega hĩa icio tondu itirutagwo igongona iticinagwo kana ititeagwo ũngĩcitinia wega na kanyamũ keho getagwo hatso gatho ũtinie wega karima kanini ũthondeke wega haha mũico-inĩ ũcoke ũhuhe rũhĩa rũu nĩ ũndũ ndaneka nĩ ũndũ ndanageria haleluya nĩ rũgambaga wega magongona maria marutĩtwo ma mbũri na ndũrũme hĩa ciacio cia magongona macio athĩnjĩri Ngai mũtikũruta magongona kana mũtikũruta macoro na mĩtũrire ĩrĩa yagũrĩtwo na bahasha ya brown athĩnjĩri Ngai
macoro maya nĩ Jehova Ngai ũrauga kũrĩa mekuma. Koguo haha nĩ kũgĩa na makini na gwathĩka wega nĩ ũrĩa Joshua arathwo nĩ Ngai. Nĩ tũrĩ na macoro marĩa mathondeketwo na moko ma andũ, no haha Ngai aiga arenda macoro ma ndũrũme, ma hĩa cia ndũrũme. Athĩnjĩri Ngai nĩ mũraigua, nĩ mũrathikĩrĩria, mũgĩathwo nĩ Joshua nĩ mũraigua atĩ hĩa ici angĩkorwo magongona marutagwo mũkoya hĩa mũgate, angĩkorwo magongona marutagwo mũkoya hĩa cia ndũrũme mũgacina, kana mũkoya mũkegwatĩra mũkauga nĩ mwagĩa na indo thaka mũrĩigaga mĩciĩ kwanyu. Aca, ũguo tiguo kũrĩ. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ hĩa inyuĩ athĩnjĩri Ngai muoete mũgaciga mĩciĩ yanyu, nĩcio iratũma gũtendere kũgĩe na ũtenderũ, cicokiei thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Cina wĩra na nĩ inyuĩ mũkũruta wĩra nacio, mũhuhe macoro na hĩa cia ndũrũme mwĩ mbere-inĩ ya Ngai. Haleluya. Reke tũthiĩ na mbere tũigue o mũndũ harĩa ikinya kana hinya wake ũrĩ na ũhoti wake ũrĩ. Mũraini wa gatano. Na nĩ gũgatuĩka atĩ rĩrĩa mũkahuha hĩa icio cia ndũrũme na mũgambo mũraya, na inyuĩ mũigue mũgambo ũcio wa macoro, hĩndĩ ĩyo andũ othe makĩanĩrĩra inene mũno, na ruo rũthingo rwa itũũra rĩu nĩ rũkagwa biũ rwaragane thĩ o hau rũrĩ. Nao andũ othe mũndũ o mũndũ atonye itũũra athiĩte na mbere o kũrĩa arorete. Haleluya. Nĩ waigua hena athĩnjĩri Ngai mũgwanja na macoro? Nĩ waigua hena andũ othe? Gũtirĩ na mũndũ ũtarĩ na wĩra wake. Mũthĩnjĩri Ngai amũrwo ahuhe coro-rĩ, ũrahũra mbara nĩkĩ? Ti ihinda rĩa mbara, nĩ ihinda rĩa gwĩciria ũrĩa itũũra rĩkũingĩrĩka, nĩ ihinda rĩa gwĩciria ũrĩa mbara ya Ngai ĩkũhotanwo, nĩ ihinda rĩa gwĩciria ũrĩa bũrũri wa Ngai ũkuohorwo no gũkũũrwo. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ mũcara no ciringi, kana nĩ ũrahuha coro ona mwakorwo mũrĩ athĩnjĩri mĩrongo mĩingĩ? Arĩa mũgwanja mathurwo nĩ marekwo mahuhe coro na maheo thayũ, nĩgetha ũrĩa Ngai arathana gũthiĩ guo. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, mũraini wa gatandatũ. Nake Joshua wa Nuni agĩĩta athĩnjĩri Ngai akĩmera atĩrĩ, oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na mũreke athĩnjĩri Ngai mũgwanja thĩinĩ wanyu makue macoro mũgwanja na hĩa cia ndũrũme matongorie ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Haleluya. Wagiginyanĩra ndinerwo huhe coro, wagiginyana ithandũkũ rĩa Jehova rĩgũkuo nũ? Nona Joshua araria ũrĩa arathwo nĩ Ngai. Athĩnjĩri Ngai makue ithandũkũ, na thĩinĩ wanyu athĩnjĩri Ngai mũgwanja makue macoro. Koguo mawĩra marĩa ũrĩathagwo na ũrĩheagwo nĩ Ngai, rutaga ũtekũnuguna, nĩ tondũ o mũndũ arĩ na wĩra wake. Wĩhokeirwo gũkua ithandũkũ, woka kwenda kũhuha coro ona ũtangĩkĩruta mũgambo ũtangĩkiuma. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩ, twĩ mũraini ũrĩkũ? Mũgwanja. Nao magĩkĩra andũ atĩrĩ, thiĩi mũthiũrũrũke itũũra. Nao andũ meohete indo ciao cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Jehova. Haleluya. Andũ othe mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Jehova meohete indo cia ita. Maandĩko thĩinĩ wa Agalatia nĩ matwĩraga, wĩohei indo cia Ngai cia mbara. Haleluya. Na mũtongorio nĩ ngo nene ya wĩtĩkio. Haleluya. Ũrareka ithandũkũ rĩgũtongorie nĩkĩ? Kũrĩ ihinda ithandũkũ rĩa Ngai rĩratongoririe
makiringa rũĩ rwa Jordan rĩkuĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ inyuĩ mwerwo mũtongorie ithandũkũ rĩa Ngai riume thutha. Ũraiga ndũheagwo wĩra nĩkĩ? Ũraiga ũtungata waku watuĩkire dormant nĩkĩ? Atĩ tondũ ndũheagwo kang'ero. Ũraiga ũtungata ndũrekagwo ũtungate nĩkĩ? Ona ndũrekagwo ũhunjie ndũheagwo handũ. Ũraiga ũguo nĩkĩ? Wakĩrwo wĩohe indo cia mbara no tongorie ithandũkũ rĩa Jehova. Ũkũrĩtongoria atĩa? Gũtheria gĩikaro gĩaku, gũtheria gĩikaro kĩa Ngai, gũtherithia ndungata cia Ngai. Ũgũtongoria ithandũkũ rĩa Jehova atĩa? Na mathaithana na makaya na kũhoya na kwambararia moko maku na igũrũ. Haleluya! Ngai arutaga wĩra akĩenda mbara ĩhotanwo o ihinda. Koguo ndũkanaige nĩ warutire magongona mothe magĩthira. Rĩu ona ndũĩ nĩ atĩ ũtigĩtie tondũ ndũrĩ wohorwo na ndũrĩ wahotanĩrwo. O mũthenya Ngai arathiĩ akĩkuũraga kĩgongona gĩake akĩerekagĩria magongona make mothe njĩri o mũthenya. Koguo ũmenye atĩrĩrĩ, wauga tũrakĩrĩ mandire prayer na nĩ tũraiguire mũgambo wa Ngai, ũcio rĩu niĩ ona ingĩthi werũ-inĩ nĩ ũkũndũria no wakwĩra. Ũmũthĩ rĩu ningĩ nĩ kũingĩra matũũra, tiga gũthiora mũtambo hĩndĩ ciothe, mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Tigaga gũthiora mĩtambo na rĩrĩa kwĩ online gĩthomo, tigaga gũthiora mĩtambo yaku. Nĩ tondũ o mũthenya Ngai arĩ na igongona rĩrĩa athanaga ũrĩa rĩkũrutwo nĩgetha andũ a Ngai mahotanĩrwo. Haleluya! Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao mũraini wa 8 gũgĩgĩtuĩka oro ũguo atĩ Joshua arĩkia kũhe andũ ũhoro ũcio, athĩnjĩri Ngai acio 7 magĩthiĩ makuĩte macoro 7 ma hĩa cia ndũrũme mbere ya Jehova. Nao makĩhua macoro macio, narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩkĩmarũmĩrĩra. Nao andũ arĩa meohete indo ciao cia ita magĩtongoria athĩnjĩri Ngai acio mahuaga macoro macio, naguo mũrũrũngano wa arĩa marĩ thutha ũkĩrũmĩrĩra ithandũkũ rĩa Jehova. Nao athĩnjĩri Ngai magĩthi makĩhuhaga macoro. Haleluya! Ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, hau rĩ ithuĩ ona tũtangĩgĩtongoria. Athĩnjĩri na atungatĩri makĩrĩ hau na athuri a kanitha. Mũndũ wa Ngai ya kũingĩra matũũra nĩwe ũratongoria. Akorwo ndũkwenda gũtongoria nĩ watũma mbara ĩũrwo. Koguo we nĩwe ũratongoria haha na hinya ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ũmũthaithe naguo. We nĩwe ũratongoria ithandũkũ, ũratongoria athĩnjĩri a Ngai na ithandũkũ rĩa Jehova. Na ngoro ndũnonerwo kanya rĩ, mũrũrũngano ume ithandũkũ rĩrĩ thutha. Haleluya! Ithandũkũ rĩkorwo rĩrĩ gatagatĩ. Koguo arĩa marĩ thutha no marĩthiaga na mbere magĩthaithanagĩrĩra ndungata ya Ngai. Arĩa marĩ mbere mena indo ciao cia kũrũa mbara. Koguo ndũkuga atĩ ũhe roho mũũru mweke ũtaware meciria maku atĩ tondũ tiwe ũrathi kũmomora itũũra kana gũtũma rũthingo rũgwe. Wĩna wĩra mũnene wa kũruta. Tigana na njambanio. Haro na ngũĩ gatagatĩ-inĩ kanyu ciumaga kũ? Ũkuĩte indo cia mbara na kanua no garathi gakĩrĩragĩra Ngai. Ũkĩroraga thũ cia wĩra wa Ngai itigakuhĩrĩrie ithandũkũ rĩa Jehova. Thaa cia gũcukana na gwĩciria ũru rĩ ciha. Ndũtige wana na niĩ ndige wana. Nĩ ihinda rĩa wĩra. Ona arĩa me thutha maime ithandũkũ rĩa Jehova marĩrigicĩirie mbere na thutha na athĩnjĩri Ngai mena macoro ma ndũrũme. Haleluya! Ngwĩhoka mũndũ nĩ areyona harĩa harĩ hake. Rekei tũtige kuga ithuĩ tũtiheagwo wĩra kũu Theophilo kũrĩ arĩa matungataga kũu rĩ tũtiheagwo. Hapana,
kazi yako iko roa nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kenda, nao andũ arĩa meohete indo ciao cia ita. Nuona indo iria ohetwo nĩ Ngai, indo icio kĩrĩa gĩothe ohetwo nĩ Ngai, to gũtirĩ kĩndũ tahetwo nĩ Ngai. Ũrerwo meohete indo ciao cia mbara, koguo kĩrĩa ohetwo nĩ Ngai nĩ itharaita rĩa mbara, na kĩu ohetwo gĩtihetwo mũndũ ũngĩ. Nĩ tondũ nĩ woka nĩ mwambia kwaranĩria mũkĩranaga kanitha ĩno ndĩrathiĩ wega, haha nĩ twagĩrĩirwo gwĩka, mũrera nakĩ? Kaĩ mwaheirwo na mũndũ? Waheirwo haku wetirwo wiki, wokire wiki nyũmba ya Ngai, oya indo ciaku iria ohetwo nĩ Ngai cia ita, wĩohe wega, ũtongoria ithandũkũ rĩa Jehova. Magĩtongoria thĩnjĩri Ngai acio, mahuaga macoro macio, naguo mũrũrũngano wa arĩa marĩ thutha ũkĩrũmĩrĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova, nao athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makĩhuaga macoro macio. Haleluya. Ũtongoretie, ũgatongoria nginya athĩnjĩri Ngai. Ngai akũheithĩtie gĩtĩo, ũgakorwo wĩ thutha wa ithandũkũ rĩa Jehova, na waya we no indo tu ũnyitĩte, aya no macoro marathiĩ makĩhuhaga. No menye hĩa ici cia ndũrũme itingĩruta kĩmũgambo kĩnene ta ici cia gũthondekwo. Itirutaga mũgambo mũnene, no nĩ irutaga mũgambo mũnene mũhoreru wega. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, koguo na inyuĩ mũrĩ athĩnjĩri Ngai mũkĩhua macoro manyu, no mũrĩthiaga mũkiuga andũ merire moherwo mehia mao, no mũrĩhuhaga mũkiugaga andũ mohorwo, no mũrĩhuhaga mũkiuga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwanjia rũgendo rwa Ngai. Wona twerwo ũrĩa twerwo tũgeka o ũguo, twerwo nĩ rita rĩmwe nĩ rũmwe, twerwo nĩ matandatũ. Haleluya. Mũraini wa 10 Joshua agĩathana akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwanĩrĩre, kana mũreke mĩgambo yanyu ĩiguo, ona kana kiugo ona kĩmwe kiume tũnua twanyu, nginya o hĩndĩ ĩrĩa ngamwĩra mwanĩrĩre, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũgakĩanĩrĩra. Haleluya. Ũiguaga werwo gũtikagĩe na mwanĩrĩro, ũgacoka ũgakora mũndũ ũngĩ nĩ anjia kwanĩrĩra na agoka agakwĩra, reke twanĩrĩre nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra. Ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ndũnaigua ndungata ya Ngai nĩ yugire tũtikanĩrĩre? We aigĩire kũ? No ũrege kwanĩrĩra mbere ya Ngai, ũkahĩtithania maathani, ũgatuĩka wa kũrwo nĩ mbara. Koguo reke itwathĩke nĩ mũgambo wa Ngai. Haya, verse 11, agĩgĩthiũrũrũkithia ithandũkũ rĩa Jehova itũũra rĩu ithiũrũrũka o rĩmwe, magĩcoka kĩraro-inĩ kĩao makĩrara ho. Haleluya. Kĩraro, na nĩkĩo mũgambo wa Ngai ũratwĩra o mũthenya, na ũgatwĩra mahinda maya nĩ mahinda ma gũtheria cikaro citũ, nĩ mahinda ma gũtheria nyũmba ya Ngai. Kĩraro gĩkĩ ũgũthiũrũrũka ũcoke ũthiĩ kĩraro-inĩ kĩu. Haleluya. Ũthiĩ ũkarĩkanĩre na Ngai waku, ningĩ rũciũ gũkĩe werekere o ũguo. Maandĩko nĩ mararia wega ũngĩthoma ũguo, tondũ hatirĩ na mahinda. Nĩ ũkũigua ũrĩa kũrathiĩ. Reke tũthome verse 14. Naguo mũthenya wa ĩrĩ o ũguo. Haya, ke tũthome 14. Naguo mũthenya wa ĩrĩ magĩthiũrũrũka itũũra rĩu ithiũrũrũka rĩmwe, magĩcoka kĩraro-inĩ magĩka ta ũguo matukũ 6. Verse 15. Na gũgĩkinya atĩ mũthenya wa 7 magĩroka gũkĩra rũcinĩ tene mũno, ruoro rũgĩtema. Magĩgĩthiũrũrũka itũũra rĩu mathiũrũrũka 7, o ta ũrĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, tiga atĩ no mũthenya ũcio wiki. Maandĩko matwĩra ruoro rũgĩtema. Haleluya.
Hey, ona wathĩnjĩri Ngai aya nĩ magagĩtuonia ũhoro tondũ rĩrĩ Ngai ruoro rũgĩtema thaa 9 na ndũkahoere mĩrengeti-inĩ 9 ume ũgũkorwo ũkĩrĩte thaa cigana nĩgetha ndũkahoe na night dress ũkuma thaa cigana nĩgetha wĩthambe na wĩhumbe nguo magatuonia ũhoro waya thaa 9 nĩ ahoe wiki na arĩa marĩaga nao niĩ hau ndirĩ reke merane 9 ruoro rũgĩtema marĩthiũrũrũkĩte mathiũrũrũka 7 16 na gwĩkinya atĩrĩ atĩ ithiũrũrũka rĩa 7 rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mahuire macoro macio rĩ Joshua agĩkĩra andũ atĩrĩ rĩu anĩrĩrai mũno nĩ ũndũ Jehova nĩ amũhete itũũra rĩrĩ. Haleluya! Werũ wanĩrĩre mũno kanĩrĩra mũno kũrĩ angĩ meragwo nĩ hĩndĩ ya kwanĩrĩra makamenya nĩ hĩndĩ ya gũkira. Ai na naĩ nĩ ũtwathaga mũno nduona tũrĩa kũrũkĩra. Ai twanĩrĩre tũre mĩmero na nginya tũtionaga kajuici ka ndimũ nawe nĩ ũramenya gũthiĩ ũkora ibũyũ cikũrigicĩirie firiji cia ndimũ no kũnyua mũgambo nyoro. Haleluya! Roho wa wathĩki na rĩo itũra rĩu nĩrĩ kwamũrĩrwo Jehova rĩa kũninwo rĩo rĩene hamwe na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ warĩo. Rahabu wiki mũka ũcio wa maraya nowe ũgũtũũrio muoyo we mwene ona andũ arĩa othe me hamwe nake nyũmba nĩ ũndũ wa ũrĩa ahithire andũ arĩa twareketie kuo. No rĩrĩ wĩmenyererei mũtikahutie indo icio ciamũrĩtwo cia kũninwo nĩgetha hihi mwarĩkia gũciamũra mũtigacoke kuoya kĩndũ ona kĩthĩinĩ wa indo icio ciamũrĩtwo. Nĩ ũndũ rĩ mũngĩka ũguo nĩ mũgũtũma andũ othe a kĩraro gĩa Isiraeli magwatwo nĩ kĩrumi ona mĩnyamarĩko. Haleluya! Ngai atũhe mweke no tũgathiĩ na mbere tũrĩkĩrĩrie tũigue no nĩ tũĩ na twanathoma na tũkamenya atĩ itũũra nĩ rĩathiũrũrũkirwo na rũthingo rũkĩmomoka gũkĩgĩa na rĩanĩrĩra rĩnene na riugĩrĩria inene. Reke ihinda-inĩ rĩrĩ tũrathwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrathiĩ na mbere tũtige kũrehereria maũndũ ma thahu marĩa ma kũninithia kĩraro kĩrĩa gĩkomagwo nĩ ciana cia Isiraeli tondũ kũu nĩkuo mathiũrũrũka maracoka magaikara. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ nĩ tondũ wa ũrĩa twateng'erio nĩ mathaa tuoe indo citũ iria tũrutagĩra Ngai cia wĩra wake. Menya ũcio no coro ũmwe ũrahuha wĩ mũthĩnjĩri Ngai wĩna hau. Tiga kũigua thĩna atĩ tondũ wĩ mũthĩnjĩri na wĩna na hau wĩna kanitha. Tiga kũigua thĩna gũikia kĩndũ gĩaku gĩtirĩrĩre mũgambo ũyũ gũkinyagĩre wega. Kĩndũ kĩu gĩaku gĩkwamũkĩrwo na ngatho wĩ kũraihu. Nĩ tũkenaga mũno tũkĩruta wĩra wa gũtirĩrĩra nĩgetha mũgambo ũyũ ũiguage tũturi tuothe twathĩ nĩgetha tuohorwo na tũkũrwo nĩ Ngai. Twandĩkĩrwo namba na arĩa tũrĩ kanitha-inĩ ithandũkũ no warĩrĩ maĩ to wa maya nĩkĩ kĩngĩgirio batithio. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ. Rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma. Rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Ngai ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku Mwathani merutanagĩrĩria kũnyitĩrĩra wĩra waku ona marĩ kũraihu Mwathani. Kĩrĩa marutaga kĩamũkagĩrwo na ngatho thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ tũkenaga nĩ tondũ nĩ kĩrutagĩra kanitha waku wĩra mwega mũthĩnjĩri mwega. Marathime ũmagitĩre no marũĩrĩre no maciarithĩrie maita igana kwa igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi.
tucemanie hindi wengi mathao ta macio na no tuguthie na mbere ndugathie ore mutambo na tondu no kuri ndungata cituthikagiriria na ni mathiaga makanitha-ini Ngai amutongorie na murathime mumurutire magongona o maria magiriire na inyue mutarathie mutigathie ore mutambo ucio ni tondu ni kuri na service muthenya wa umuthi iria kurumirira main service Ngai amurathime na mwike maundu mega na motugi ni nyuma na inyue njitagwo mutungatiri Lucy Njoki ndungataga na kigongona gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini thiini wa maguta ma Archbishop John Githire na nindiragwitira githomo muthenya wa umuthi wiharirie uke mweri 15 karibu sana ni ugoka ni ukona niki kuri na no ndiragwitira githomo o Sunday no ndiragwitira githomo kia mahoya ma monthly prayers mweri 3 mweri wa 3 Ngai amurathime tukigweta maritwa Mwathani agocwo kanitha maritwa njitagwo Anne Wambui cinä rwega nä honokete Jesu Kristo nä mwathi wa ngoro yakwa kiugo gä atwä ra twa indo citå cia ita nä getha tå tungatä re Ngai na thimwoi må no må kä harä ria gåka nyå mba-inä ya Ngai amen. Mwathani arogocwo njitagwo Pastor Ann ndi muhonoku ni nyendete Jesu ni tondu wa kuhonokia we karibu amen. Jesu anenehe maritwa makwa ni Agnes wa Irimu wa Karongo na rucini rwega ni honokete ngenda Jesu ni kumenyera na kuhonokia Ngai wa muoyo murathime. Mwathani agocwo njitagwo Ann Kabura na ndi muhonoku. Amen. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na motugi na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai Ngai amurathime muno na nĩ kwĩrutanĩria mũke tene thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no
Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. No muikarite o ginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha